yote, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, komena mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, komena mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Ewa. Tangu mwanzo nimekutegemea wewe, niongoze safarini yangu ukombozi. Pole pole nifikishe kwa raha ya milele, niishi nawe katika utukufu wako. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, komena mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, bila wewe Bwana, simama na mimi, Jamii wewe ufatie kuga kido Tuesday. dunia yatisha. Ndio jamii made. Sina besi ni. Nimekutegemea wewe, Sauti yako. Jamii no ugira kido haria Wednesday. Thursday. Sauti yako made. Tata uga jamii. Sikihota kuringa ki. Ongelinga ki. Jamii kora iwe gatare ndie ndirauga. Na ndiwe. No tijoru muno tha ici. Tijoru muno. No tijega. No ngwiciria ira ni urainira muno kuria kwa kiria. Gwatumia bado ndirakena ni Arsenal. Urakena. Ndiranegena kidogo. Bado ndirakena ni barabara hoye. Barabara hoye. Tanda kama ini maona macio mothe. No agaithio ni waithira wagethirwa igia 45. Arauga tugeithie baba wao Gatanga etagwo kana Gatanga Mwago, anaitwa Steven Mwangi. Happy Mother's Day wa Karendeza. Ucio ni Helena, asante sana. Masharia Davis kutoka Kirinyaga kusema ukweli ni mutumaga tote kuruta wena twina hinya na wasikiza nikiwa kwa shamba ya nyanya. Wow, hena reboreti haha rwetagwo Nairobi muturagio ni kada cia migoda na arauga tuthake githaa giki kingi. So nio githaa kia mbere Dahana nechojeka. Nechojeka. No mashabiki ni mohetagia. Pio. By the way, imagine ndore wera wacoka okeragwo ngeithia. Nikuga mundu ucio ndari mitambo-ini. Aca. Tondu ungindumira ati ngeithia ndi Nyeri. Ndi mathiko. Ndi hau uguo kindu thita ngonaga ndu ta 5. Na matomaga guothe. Nisalimie. Nisalimie. Atiriri. Ngeithia Ndambura wa Karindi. Ngeithia Kamonde na ndi Nyeri. Nikuga ndayahingura radio igwe ndire we. Nduka ya Waiganjo. Kuma Thuita. Ithikiriirie wa Karindi na Kamonde. Ucio ni cege wa Muthiora, asanta. Kabisa. Kasuku. Parapara. Tusonge na mehemehe zenyu sasa. Oima. No ciauga. Kamande wa Kioini arugamite giti kia MCA. Andu ni ageria. Ageire kura 8. Niguo na family members matiumirire. Ona family members matiumirire. Kinya mutumia wake. Kamande wa Kioini agoire kinya akiruta rwimbo. Ikuka ngoe uria ndarugamite ri. Chikite thuro chairman wa youth. Alafu dio kangwire icio. Oria wahetukire. Kamande wa Kioini agoire thi akiruta rwimbo. Waithura ndo icio. Kiriganiro. Itakurugama na ukabiti. Akiuga. Ngajiruta rwimbo rwa ithurano. Gucariria, guthakira. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare.
Thaa ithano cia ruciini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. President William Ruto igite no hinya riu muingi wa Afrika na makiria andu ethi gwithema kuhuthira mutambo wa kiriu wa AI. Igite thirikari cia Afrika ni nginya igithomithia andu ethi uhuthiri wa AI niguo kuhimbiria mihango yao ya kiwira na makiria uthunduri. President ahiana uhoro uyu mari hamwe na Mũrũnawe wa Faranja Emmanuel Macron makiariria andu ethi kuma Afrika University ya Nairobi. Mucemanio wa eri acio mari na Ruto ni gatagati-ini ka mihango miingi iria mari nayo hindi ya kigomano kia andu koigire kiria kirehete hamwe atongoria a thirikari cia Afrika na Faranja guku mucii munene wa Nairobi. The largest BPO company in the world set up office in Kenya. We have many BPO companies set up in Kenya. Why? Because we have young people with the right skills, we have the right infrastructure in terms of internet connectivity, and we have a very enterprising and entrepreneurial population. So in my opinion, this is the space in which we are operating, and I think every other country should be able to think in that direction, because the future is about technology, the future is digital, and AI is going to be a central. Atongoria a nduthi cia bodaboda kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu ni magathikite mitaratara ya kurigiriria wikinae uria utabanagio kuhitukira nduthi icio. Muikarĩrĩgĩte wao kana muikarĩrĩgĩte wa atwarithia acio kuria gĩcigo-inĩ gĩa Turbo Richard Musonye oigĩte amemba ao marĩ na uniform cia mwanya cia kũmamũrania na wikinae ũcio. Ona honge cia ũgitĩri nĩ ciĩranĩire kũnyitanĩra na atwarithia acio nĩguo kũhukia wikinae ũcio na gũcokia gĩtĩo kĩa atwarithia bodaboda kuma kuria Uasin Gishu. Salome Murugi aratarĩria. Matongoretie nĩ mũikarĩrĩgĩte wa atwarithia a bikibiki a sacco ya Turbo Richard Musonye marauga atĩ atwarithia a bikibiki arĩa makuagĩra stage-inĩ nĩ makoragwo na nguo iria ikoragwo oro mũndũ na namba yake iria marauga no iteithĩrĩrie gũtambũra mũtwarithia wa bikibiki wona ahingia wĩkinaĩ. Tumekuwa na complaint, majambazi wamejificha kwa bodaboda. Mimi nataka niseme upande wa sekta ya bodaboda tumeweka njia aswa kama sako ya Turbo, tumeweka namba 1 mpaka ule namba ya mwisho, na hizo reflector zetu tumeweka loko kwa mkongo. Nataka niombe customers ambao mnatumia pikipiki, hakikisha ile pikipiki ambayo unatumia imetoka stage kwenye mkongo. Ukiangalia kwa reflector, hiyo pikipiki imeandikwa namba na namba ya sako yake. Sisi hatuchaweka majambazi, lakini venye mnajua kila sekta iko na changamoto zake. Kwa hivyo nao atwarithia angĩ a bikibiki makiuga atĩ nĩ metigagĩra kũruta wĩra ũtukũ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao, makiuga atĩ oro nao nĩ makuaga athii na magacoka makamagarũrũka na kũiya bikibiki ciao. Wizi ya pikipiki iko hata mimi sifanyingi kazi usiku kwa siwezi jua huyu ni nani. So unapata hata wengi hata ni mtu mwenye anahusika na pikipiki, unapata hata ni marafiki. Wewe sasa jua huyu ni nani, huyu ndiye nani. So sisi tunaomba tu serikali itusaidie. Ona kuhana oro ũguo honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno iciugĩte atĩ nĩ iranyitanĩra na atongoria a atwarithia a bikibiki nĩguo kũhũrana na wĩkinaĩ ũcio na gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno nĩ mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao matarĩ na guoya wowothe. Ni ukweli kwamba tuko na kesi kadhaa ambazo ingawa sio mingi kuhusu wizi ambao watu ya pikipiki wanatumia kupora wananchi, lakini tumefanya mikutano na watu ya pikipiki na tumeweka mikakati ambaye ya kutosha tuhakikishe kwamba hiyo uhalifu tumekomesha kabisa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitago Salome Murugi. Eto tirihire kuria Laikipia kuria thirikari ya kaunti ya Laikipia ri ngwatanĩro na kambuni ya ũtambia wa maĩ na nyukia nĩyo NAWASCO nĩrugũrĩtie kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maĩ nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa maĩ taũni-inĩ ĩno. Kĩnyuĩro kĩu kĩerũ gĩakĩtwo rũgongo rwa taũni ya Nanyuki na kĩrĩ na ũhoti wa kuongerera maĩ rita milioni 6 mũthenya cia maĩ taũni-inĩ ya Nanyuki na matũũra marĩa marigicĩirie ta ũrĩa mwandĩki witũ Eric Gĩthũi wa Wairimũ aratũmenyithia. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũnina kaimana thĩna wa maĩ kũheanwo na matĩna kumana na gũthiĩ na mbere na kuongerereka kwa aikari taũni-inĩ ĩno. We are doing the intake, then we did the area that we want to do the reticulation from the water that we are getting from the intake. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ĩno, gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ augĩte marĩ na itanya rĩa kwaramia na gũthamia sewage ya Nanyuki ĩrĩa ĩihũrĩte mũno nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha. Miaka mingi maji ya Nanyuki wamekuwa mara nyingi wanapata maji siku 3 kwa wiki. Kwingine eneo zingine wanapata hata mara 2 kwa wiki.
shida ingine kubwa ni ya kwamba wale wamejenga manyumba marefu ya kubwa, mara nyingine hawapatagi pressure ya maji na kuaga kidogo sana. Irungu augite riu thina wa mai ni uguthira kaimana na nyuki, akiuria aigithia matigetigire guka na nyuki ni undu wa wagi wa mai. Tumeleta maji zaidi ya milioni 6 kwa kila siku ile itakuwa inaingia na nyuki. Kwa hivyo hiyo maji hiyo tumeleta inaweza kusimamia sasa. Wakati huu tunataka kuhakikishia watu wa Nanyuki, wakaji wa Nanyuki, ya kwamba atakuwa anapata maji 24/7 na hata pressure, hata ukijenga nyumba ya gorofa 15 maji itaweza kufika kwa ile gorofa ya 15 ikiwa na adequate pressure. Githui wa Wairimo Laikipia. Thaa ithano irahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, nyina wa Mũthoni. Ng'aci Mũrĩ o hau na mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Jothefu. Twĩ haha. Hena nyina Mũthoni, ithe wa Jothefu na ithe wa Waza. Ithe wa Waza wa Njoroge. Rĩu mũciĩ ũcio nĩ mũikari wega. Very good. The families, the three families represented here. Nĩ kaũndũ kega mũno, na hena Father Mbogua. Nĩ nyũndũ wa ũpadre. Nĩ ũndũ wa ũbatĩri. Na gũtuĩka he kũndũ aracomokire weekend ndĩrona kĩoneki kĩu nĩ kĩhurũku. Gĩake kĩahurũkĩirio arĩ o college-rĩ. Oguo maũndũ mau ma mũthenge marakoragwo nake haha. Na ndamarora wega rĩ. Mũdenge? Ũrĩa marakũraga nake haha. Kĩoneki gũtuĩka mũbĩa rĩ. Nĩ kĩanangirwo. Ona he handũ ikia maitho ndonake na mũno. Nĩ kuona. Anjĩra Bella iko sawa. Wega. Rĩu ndirĩ na ũru. Nĩ tuma kĩrĩko. Nyũndũ wa harĩa merĩ matatũ harĩa twauga ũmũthĩ Nairobi ndirathiĩka. Ikarĩte traffic-inĩ niĩ personally mathaa matatũ. Yes. Wewe nawe nĩ watindĩkwo wega nĩyo. Naikaro properly. Ndikũmenyaga nĩkĩ. Nĩ ndĩraigua kwĩna kĩgomano. Nĩkĩa? Rĩu rĩ nĩ nyendete maũndũ megiĩ diplomacy mũno. Maũndũ megiĩ international relations. To kũmenya ciĩgiĩ kũrĩa mũndũ akoragwo. Wega ũkamenya na nja kũhana atĩa. Kũrĩa ikaire. Rĩu kwĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kĩnene mũno. Kĩretwo Africa Forward. Africa Forward. No gĩbataire gĩtwo Africa France Summit. Kĩgomano gĩkĩ rĩ kĩrehete hamwe ma president ma Africa. Matanyihĩire 30. Megũkũ kũrĩkũ? Kenya. Megũkũ? Aya. Rĩu nĩkĩo kuonaga barabara wathiathia hanini rĩ ũkaigua wi nĩ president mũno ũrahĩtũka tondũ rĩu maihũrĩte gũkũ manyagĩte gũkũ na manjirie gũka kuma mũthenya wa Saturday. Amwe nĩ marakinyire hwaĩ na he megũthiĩ na mbere gwĩkinya nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. So it's something serious nĩ kĩnyamũ kĩnene mũno. So kĩrehaga hamwe thirikari cia Africa icamanĩtie gwĩcemania na mũndũ ũmwe gwĩtagwo Faranja. France. President wawe kũndũ kũrĩkũ? Macron. Haya nĩ mũcokia thutha hanini. Tene kũrathiaga atĩrĩrĩ ma president mothe ma Africa rĩ he ndimuonete mekĩrĩtwo bathi. Mekũrĩa mathiĩte marĩ kũ bũrũri ũrĩkũ? Kwarĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ mathiko ma Pope. Guo mekĩrĩtwo bathi-inĩ. So tene ma president ma Africa nĩo marathiaga France gũcemania na mũndũ ũmwe magĩkinya handũ makĩimba kumwĩra nawe no ũke ũkuo nĩ bathi ũtũkore kũ ũtũkore gũkũ. Rĩu nĩkĩo president wakũra gwĩtagwo Faranja mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Macron kũndũ kũrĩkũ gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ history ya mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Macron. Athurirwo mwaka-inĩ wa 2017 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja na amenyekire mũno nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa ahikĩtie. Arĩ na mũtumia mũikangi miaka kidogo ahikiri mwarimũ wake. Ticha athomithirio nĩ mwarimũ rĩ atwarĩra mwarimũ home wakire rĩu magĩthiĩ home mathirio home waki awatikire na bata mũno. So rĩu makĩrĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ? Rĩu mena mũcemanio ũcio kumagia ũmũthĩ na rũciũ
na mwena magagicoka muthenya wa Wednesday ngo magacokeria bururi-ini mao so riu Nairobi ni very busy ujika mathabu ma president 30 na ginya security president umwe oka na delegation ya makiria ma 150 ndege-ini yake so wikite mathabu ma na ihenya ni over 1000 delegates megoko kayo cio wa France ye none ni uriku ucio wa France etagwa Emmanuel Macron kari weki ucio Faranja Faranja niyo ya colonizire mabũrũri maria maingi muno ma West Africa so Faranja ndaka super power fulani ni super power mabũrũri maria metagwo francophone acio ni akamode njoroga ni gathomu we francophone tithimo yako francophone ni mabũrũri maria maragia gitu Faranja gitana language na mambagiririo ro haha Rwanda Burundi Congo DRC Congo magathi uguo nawe uri muthomu ona nduranitwo anyita ithuĩ twa colonizirwo ni British so ithuĩ twi anglophone toragia ki kadathomagira English toragia githũngũ na bata muno riu ageni kwina andu 5,000 acio ni ageni ngiri cigana kuma hau riu twina mugeni ungi munene muno thĩinĩ wa kĩgomano kĩu no ucio rehetwo ni maundu meri tondajoka ni tondu wa undu umwe etagwo Antonio Guterres tari president wa thĩ yothe Antonio Guterres ucio niwe secretary general wa United Nation iria yari ya Kofi Annan exactly yes akariti na Kofi Annan no ya mu Africa wanakorwo gituro-ini kiu riu acio nira metagwo diplomats ni andu a mitaratara na mibango na itio na ikiro riu mundu gwitwo Antonio Guterres na aita kundu kuriku arakinyire Hawaii riu in fact korwo ni setup yake muciĩ teneri president Ruto egubataire atwire ithuothe tuikare muci tutikoibe for real haya tondu ageni aria meguku aigua thĩ yothe ikundu kuriku ikundu guku Antonio Guterres arehetwo ni maundu meri kuria Gigiri na haria ogeraga UNA ni marenda kwandandura wabici ciao riu okire ground breaking ni meguthie ho kindu thaa thita mena president mararamia wabici iriku icio so ni kuga ni ukugia mieke yake mawira ciake nginya andu a miako andu a miako ona gutuika riu ta icio itiakagwo ni andu a kawaida tia kamonde ti mabundi maria ndimaheka connection na acio mandibu makwa riu acio no makorwo ringi mena contractors makirehete kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na kuria kungi number 2 ni ego participate thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩkũ ũyũ rĩu wa Africa kiria Africa Forward so riu mĩkawa ĩrĩa mĩnene guothe wona gũkũ Nairobi yothe ta Bruce Spring Bruce Spring alfajiri president ri o wothe ri na magithie kuma 4 star and above 4 5 and 6 kuringana na ikiro cia bururi nikuo magikomaga riu take mundu ta Emmanuel Macron dress ira rakomore wakoma gitwani okoma no athie Kempinski no athie no we have Westlands betako JW something na he kaundu kegekire muno rucini okirire tene muno gitungati ni kiamuonirie guthiaga ki dizi ni rucini ucio thomete na gacagua thomete na gacagua ikiamuonirie no riu weri meguteng'eraga na mundu ugwitwo Kipchoge Eliud niwe uma guide no meguthiaga nake rucini niwe meguthiaga nake rucini twiri atiriri what does Kenya stand to benefit riu ri kigomano giki ri essentially tene muno ri kiari kigune muno mabũrũri maria ma colonizirwo niki ni France however o aria maundu marathie makurite ri France ni thiete ihanite ta super power ikahana ta China ikahana ta America ikahana ta UK so riu ikiararamia hama so Kenya taruira ni turekanĩrĩire ngirimiti 11 na bũrũri wa Faranja ni president witu ni twakirwo maundu megiĩ ni harare na witness irarĩ hathingira reri nĩ gwakwo in fact ni ciarĩ
Faraja nĩo marĩ make barabara ĩno ya Rironi Mau Summit initially hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩo marĩ make so nĩ tũkugunĩka mũno na kĩgomano gĩkĩ na rĩu ningĩ rĩ nĩkĩo kĩa mbere nĩkĩo kĩretwo inaugural nĩkĩo kĩa mbere kũgomania president wa Faraja gũka Africa na presidents agacemania na president ma Africa tĩri-inĩ wake wa Kenya tĩri-inĩ wa Africa rĩu ningĩ rĩtwa ritũ rĩ ta Africa no rĩreka atĩa rĩrambatĩra in fact ithuĩ Kenyans rĩmwe tiga twĩke kichwa ngumu itondũ na ithuĩ tutambũraga president witũ na njĩra ĩyo atĩ mũndũ atambũra gwetambũra atĩrĩrĩ ng'ang'a nĩ ndĩronete witũ akiuga atĩ kwĩna mĩeke ya mawĩra atĩ anga nĩ ũroka Thursday atĩ mawĩra milioni 200 nĩ ũrenda atambũra kau nĩ gatene tika rĩu acha ona nĩ wathiaga kĩrĩa so nĩ akwĩhokerwo kĩgĩna gĩkĩ no tu arara nikiena andũ angĩ bareke magĩũke we icio mabati oko kwĩreria rakwa na kwa ndandora icio marauga bundi aruta agekĩrwo mbia kuma na kũrĩa ona diplomatic way rĩu ngĩaria ta mwana diplomacia ithuĩ okay ohe kandũ hagĩta na mwĩra no twage gũtanya mũno president wa Uganda ahota kwaga gũka Museveni nĩkĩ tondũ nĩarehĩtithio rũciũ kuma rĩrĩa macagũranire ndarehĩtithio akoretwo busy mĩeri igana Uganda bati gũka kuma January arehĩtithio rũciũ kayena security yake gĩake atĩa aikaraga ũguo kũrĩa gũtikwo problem ũrĩa tũraragwo kĩmũciĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ ũngĩthaka gũkũ ũngĩtĩrĩria mũthenya ũmwe no ũkore gĩikara gũkũ ti mũthenya ũmwe gatiba ya gũkũ yugĩte atĩ wĩhĩtithio between 8 and 2 pm ũkorwo rĩkĩtie oro cio na nĩ kĩng'ang'a-inĩ tũkĩonaga na tũngĩraka tũkwĩre tũkwĩre man tam tũrĩu ũguo nĩguo kĩhana rĩu andũ a Nairobi for the next 2 days gũkũ kwĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno rĩu wahota gũthiĩ wathiĩ ndagĩka ĩmwe ũkona ngari yandĩkĩtwo diplomat police rĩu nĩo me wĩra mũno tondũ andũ acio maroragwo nĩ borithi cia mwanya rĩrĩa macerete gũkũ twathoma ũndũ ũcio ũrĩa watũkenia mũno nĩ atĩ ndeko nĩo mbia ikare nacio cirĩhagwo mũndũ na nĩguo twauga okorwo nĩ he wĩra ũrahingũrwo okorwo hererie rakwo bundi aũrĩa gwaka atũmagĩrwo mbia kuma na kũrĩa ithe citiũkaga ona cia US ndikwenda broker ciuma France by the way you have received 7,000 ithuĩ Kenya stiga tũtakoragwo ona bundi nĩ tũgeragia mũno nĩ tũigĩtwo handũ thĩinĩ wa Africa twĩ handũ tũrĩ thĩinĩ wa Africa ndũgecire kũ-host ma president thate bũrũri-inĩ waku nĩ kaũndũ kahũthũ mũno is a plus barabara hoye nĩguo barabara hoye thaka outro nĩ ithaa nĩ rĩthiĩte mũno tondũ anene matikaga kũrehe kĩ problem thank you ndakahice ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra ũthaka wa ngũbia ũkinyanagĩra angĩkorwo nĩ ũratwarana na outfit ĩrĩa wĩkĩrĩte ndũngĩkĩra thuti hihi na wĩkĩre ngũbia ĩtaratwarana no hakorirwo nĩ kĩndũ ũragathĩrĩria no woe fedora ũigĩrĩre igũrũ rĩa thuti ĩrĩa wĩkĩrĩte ya kaunda kana handũ harĩa ũgũkoragwo ũgĩthiĩ o ngũbia ũrĩa tũreranire nĩ ĩrĩ igongona rĩayo no taguo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtwarana na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra Uyu ni mwago wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya tiga
tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani na kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kaunti ya Kiambu nĩyeheretie penalty ciothe ĩrĩgĩte kũhũra andũ arĩa mena buroti oro ũndũ ũmwe na mĩgũnda na to ũguo tu mũndũ wothe ũraka nyũmba nĩ wega ũthiĩ ũkahĩtũkĩrio mĩako. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Wakarĩndĩ, Simon Kamonde, Murio Mutheri. Muthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanĩtio dawa igĩrĩ. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kũraga tũgunyũ tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tingatinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete necinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tingatinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Na mburi na ng'ombe arata na mbembe na marigo na mwere na mũgĩmbĩ matharũ mboga na marenge na ngwacĩ macani kahũa na iria nginya pareto. Nairobi camba ya mahiga andũ aitũ nĩ mũĩ gũtirĩ handũ hangĩ handũ kĩndũ arĩa maikaraga taũni arata mũmenye mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda tiga nĩ ithuĩ kanda cia mĩgũnda
ngoko na waru ona matunda mega. Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Waigua cheka ona ndoka we kanda cia migunda. Niende kanda ya mugunda kimwana ndokae kunyarara ti tondu ndina giko wanyona muhura wiciane ikwenda ni tondu wira wakwa ndutaga rukongo-ini gucere-ini ukiria nyama choma kimwana iganenie neithagia ng'ombe nyama ndungikaria marigiti ukigura macungwa matunda iganenie Nairobi mutingikaria matunda igane ithwe kanda cia migunda ngoko na waru ona matunda mega. Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Waigua gathuke geithagiria wainaina wa Swatch kana we okeigue mwanake otindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinya ũteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo ĩyo ngima nyama na kachumbari. Jumatano na Jumamothi nĩ gĩathĩ marigiti nĩ tene tondu nĩyo bengi yakwa meciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nyinũkaga na mbeca tigane ithwe kanda cia mĩgũnda ngoko na waru ona matunda mega. Nairobi muturagio ni kanda cia mĩgũnda. Nairobi muturagio ni kanda cia mĩgũnda. Nyayo thoko mwendia wa kofia homa mwanake otindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinya ũteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo heo ngima nyama na kachumbari. Jumatano na Jumamothi nĩ gĩathĩ marigiti nĩ tene tondu nĩyo bengi yakwa meciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nyinũkaga na mbeca tigane ithwe kanda cia mĩgũnda ngoko na waru ona matunda mega. Nairobi muturagio ni kanda cia mĩgũnda. Nairobi muturagio ni kanda cia mĩgũnda. Wainaina wa Kiadege Junior rwetagwo kanda cia mĩgũnda. No before everything reke twambe tũingĩre kũrĩa atuva ya mathako. Nĩtuva wa mathako. One iyo ni frigi ya tufa wa mathako guku kwa Inoro FM kunyite ogeni tuhungure iharo-ini ngigutereba njikirite shati namba 9 ritwa riakwa ni the center forward Robert wa Maina na tukwambiriria kuria weru-ini wa Mucere guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria mbitika cia mupira wa maguru ithiete na mbere na gutamuranwo wega. Mwandiki witu kaunti-ini yo ya Kirinyaga Johnson Muriithi ariwe utuhaririirie maumirira maya. Mbitika cia mupira wa maguru kaunti ya Kirinyaga ni irathire na mbere na kurumanirio thiini wa ibaro itiganite guku ni thiini wa kibaro gia kiaga gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati thiini wa ligi ira yuikaine ta Kiaga Super League. Kwa marito njitagwo Peter wa Kibusi guku tuingira kibaro thaa igiri tutiona mathaa ma kuthikunya njovi ni undu wa tunyitetwo ni mubira tisi twambagiria Tuesday to Friday to Saturday kuria timu ya Njega cieboti egeire ubotani munene enyitira bao 2-0 ya keri ima ya mathaa ma thita yuma Kirimunge na Kiangungu maria mathire Kibugo gwa Kibugo akathatu yuma atuto ya
yabura Chaplin bao ĩmwe kwa 0 mũico twarĩkĩria kĩaga FC yabura Ngaro bao 5-2 Huku nakuo nĩ kĩharo-inĩ gĩa kĩrogo kũrĩa ligi ya mwera ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4. Timu ya Kĩorugari FC ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ Kĩbũgũ gwa Kĩbũgũ na timu ya Kĩmbembe. Timu ya Kĩriko FC ĩrakorwo ĩkĩrumia timu ya Ngomano namba 3 gwa Kĩbũgũ. Gũkũ timu ya Mahigĩ nĩ ĩgĩthiĩ Kĩbũgũ gwa Kĩbũgũ na timu ya Silencer. No Kĩamanyeki FC na timu ya Ndindiruku ona cio irakorwo igĩthiĩ mbao 1-1. Joseph Wanyoike, kapteni wa Kĩriko. Wira wa mũthĩ Kĩriko nĩ twacindana mbao 3 na no ithuĩ defending champion ya Mary Maingi. Amarĩtwa njĩtagwo Patrick, ndĩ kapteni wa Ngomano. Mĩbira ĩno ĩkoretwo ĩgĩteithia mbeũ njĩthĩ. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Kuma Kĩrĩnyaga tũmbũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Moro na kũrĩa Taranda Kĩhĩri ithiĩte na mbere na kwĩyonania kuma kũrĩ arutwo wa mathukuru. Ũyũ arĩ mwandĩki witũ mwena wa Moro Naikuru nĩwe Joel Kimani wa Njogo na agĩtũtandiũrĩra ici. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Molo Senior 220 nĩkuo arutwo wa mathukuru makĩria ma 20 maragomanire hĩndĩ ya ngucanio cia kĩũrata iria iraharĩrĩirio nĩ thukuru ũcio. Ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũrutani mũnene Toma Molo. Amarĩtwa njĩtagwo Geoffrey Mwangi, coach wa team wa Passion Academy. Nĩtwakena kuona ciana icio ciothe igĩcemania na mathaka mũbira mwega. Hau nĩ hatũkenia mũno na tuona talents nyingĩ mũno na tũtarĩ tuona. Nĩ mĩthako ĩrakenereirwo na gĩkĩro kĩnene. Arutani makiuga arutwo nĩ maragĩire na mweke wa kuonania iheo ciao. Ndagwo John Rũirũ wa Mũngai, mwarimũ wa mĩthako gũkũ Moro Secondary, twĩtaga Moro 220, na tũrona ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ no gũteithie mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩjihusisha na ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũguo no twĩhoe ona atongoria aitũ makoragwo magĩsupport programu ici cia tournaments. Arutwo onao matinatigwo thutha magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Kwa majina ni Mary Elvin Ndongo, niko Moro Senior School G10. Tulikuwa tumejipanga sana, tumekula mazoezi, lakini unfortunately tuliepuka kuwa number 2, but tunajua next time tutashinda. Tufa wa mathako kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Ũguo nĩguo iharo citũ ihana. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Kawainaina. Na mbũri na ng'ombe arata na mbembe na marigo na mwere na mũgĩmbĩ matharũ mboga na marenge na ngwacĩ macani kahũa na iria nginya pareto. Nairobi camba ya mahiga andũ aitũ nĩ mũĩ gũtirĩ handũ hangĩ handũ kĩndũ arĩa maikaraga taũni. Arata ũmenye mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda, tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda, ngũkũ na waru ona matunda mega. Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda, Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Waigua cheka ona ndoka gwĩ kanda cia mĩgũnda. Niĩ ndĩ kanda ya mũgũnda kĩmwana, ndũkae kũnyarara atĩ tondũ ndĩna gĩko, wanyona mũhũra wĩciane ndikwenda, nĩ tondũ wĩra wakwa ndutaga rũkũngũ-inĩ. Bucĩrĩ-inĩ ũkĩrĩa nyama choma kĩmwana, tigane niĩ ndeithagia ng'ombe nyama ndũngĩkarĩa, marigiti ũkĩgũra macungwa matunda, tigane niĩ Nairobi mũtingĩkarĩa matunda, tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda, ngũkũ na waru ona matunda mega. Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda, Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Waigua gathuke geithagĩria Wainaina wa Swatch
kana we okeigu mwanake otindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinyoteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo ĩyo ngima nyama na kachumbari Jumatano na Jumamothi nĩ gĩathĩ marigiti nĩ tene tondũ nĩyo bengi yakwa meciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nyinũkaga na mbeca tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda gũkũ na waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nyayo thoko mwendia wa kofia homa mwanake otindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinyoteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo heo ngima nyama na kachumbari Jumatano na Jumamothi nĩ gĩathĩ marigiti nĩ tene tondũ nĩyo bengi yakwa meciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nyinũkaga na mbeca tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda gũkũ na waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Sikianga moko ya ndege awainaina ukonyonya ya ndege junior ukonyonya ya ndege junior kana kawainaina etagwo Wainaina wa Kĩandege nayo nĩ Junior by the way rũrũ kinyĩria arĩa othe me mĩgũnda-inĩ arĩa me thoko-inĩ arĩa maratwara kabici acio maratwara karati acio maratwara waru nĩ hĩndĩ rĩngĩ mararĩmĩra me mĩgũnda-inĩ ya nyanya nĩ hĩndĩ marekĩra ndigi ciao ciĩkĩragwo nĩguo kwa nyanya arĩa mararĩma nginya ngwacĩ arĩa me kũrĩa kĩanda nĩ ũndũ wa ndũma acio nĩcio kanda cia mĩgũnda angĩ makĩrĩma nginya thũkũma cipinachi nginya mainabũ acio othe magaithĩke sana Santa wanyona mũhũra wĩciane ikwenda Samara nĩtondũ wĩra wakwa ndutaga rũkũngũ-inĩ thaa ithano mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 39 kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 41 mũcio tuginotana Inoro FM. Good morning kũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa nĩ kũronia nĩ maroka arĩa marĩa garaji nĩ mambĩrĩire gũkinya ĩko matiambĩrĩire gũkinya rĩngĩ nĩ hĩndĩ ũraharĩrĩria kana nĩ hĩndĩ ũrarĩkĩrĩria nĩ hĩndĩ mboco irarĩkia gũtherũka nĩguo ikarangwo ndengũ nĩ irĩkĩtie gũthurwo acio nĩ me mũkawa-inĩ arĩa me saruni rĩu thaa ici ĩyo nĩ thirire ũguo nĩ kuga nĩ marambĩrĩria kũingĩra wa gũtumwo pici wa gũtumwo tũraini wa tũmakundo acio othe kũrĩa nakuo mbucarĩ-inĩ mũndũ ũrendia mbũri akendia ng'ombe ena ngũkũ ena ngũrwe gĩthaa gĩkĩ nĩ hagũka nginya wa 50 wa igana nyama ya 50 no ĩtũire gũkĩenderio no ya 50 nĩ gũtitũire no anga kuma 2027 rĩ gũthiĩ ũguo nĩ gũcoka ũrĩtũire nyama ya 50 yumeko igana ona igana ĩkuo pieces no ngĩenda kĩrĩa ũngĩenda kũgũra nyama ya 50 rĩ mũndũ ugaga nĩ mbĩa ũratega mũndũ ugaga nĩ kambĩa no nĩ kũrĩ nĩ kara exist nĩ gathimagwo no ti kanyamũ ona ũbatiĩ kuoherwo kaigana ũbatiĩ atinia kũne igana mekĩraga ihĩndĩ eni ũrakia kahe ng'ombe yohetwo kahe ng'ombe ĩgathĩnjwo ĩna thibirinyi atĩ ndũrenda ihĩndĩ wĩna 50 rĩ nĩ ũkũrĩa kamiti aza ĩ kamwe nĩ ta gapici kamwe so wĩna 50 kaboria matumbo kaboria matumbo matuanda
itawa nyama cia emu mutwe matumbo mara maguru na ni njega bado iko tu sawa 50 kabogore irigo ri Anathie bucare wagera-ini umenya wĩtaga nyau 50 tũma mũndũ erume nyau tondũ ũthiaga ũkauga nĩ ka nyau kana nĩ ka mbĩa ũgakora hena raini waigua mũndũ etia nyama ya 5 icio etia ya 1,000 ũngĩ etia ya 4 etia kanuthu gake mũndũ ũrĩa ũretia kanini nĩ wakuota nĩwe wĩriga ũrigagia wa 50 nĩwe ũrigagia rĩu wĩ haha ũgĩthiĩ gwĩtia rĩ nipimie ngapi abothi mire aya yeta na dathi ya busire ngĩendire ga 50 ni ndamba ngauga na hinya ngiri igere acoka ngathi ngamuheherera kĩrimũ gĩkĩ ndauga 50 na yo twathia kũgũra nyama raicio mwĩnaga 50 kau amĩtahĩra mũrata mũirĩtu mũrata wakwa mũikaraga nake na gũkũ Kutus no ndorie Kutus ndacaragia nginya Kutus nĩ ũikarĩte rĩu twathiaga tũgetia nyama ya 50 twacoka tũkamwĩra twĩkĩre maguta maingĩ biũ arĩa nyama noru maguta mũndũ aheagwo kĩnene ndĩrauga ũguo geciria andũ mageciria wagũra ngwĩre gũ survival no na nyama thaa ici rĩ nyama thaa ici wakarĩndĩ ndĩragũrĩka na ti kwenda nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nginya ratiri nĩ ciathũkirio ũguo ga 50 karĩa kaonekaga nĩ ga 50 ratiri ĩrĩa ũraigĩrĩra hau nginya nĩ ĩrathoma 50 tarĩ kĩndũ ma by the way rĩu ũkona kaba andũ a nyama rĩ wethiĩ ũgũre greens manyeni kaba ũgũre greens nĩ maheo thĩ nĩ maheo thĩ kana ũgũre mboco ona mboco no protein ona mboco no nĩ wageithio nĩ ikua wa mboci by the way nĩ ndageithĩka ikua wa mboci SMS nyingĩ mũno ageithĩkai mũno nĩ Mburu Matigari kuma kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Panuel Wainaina Lilian Bashara uga harĩa Mbasha za shop me mũtambo-inĩ Esther Karajariro gwa Kairo akondani Philip Kang'ara county government ya Kirinyaga egũkũ Njoroge Trocadero egũkũ mũtambo-inĩ Joan Shikegwa Mama Ketaraji Helen Ma Ignatius Baba Njao ona kiari gũkũ na nĩ wageithio mũno nĩ Rachel Njenga asante sana Olivia Kefas arauga ũmũthĩ ndikagerie kũhũra ngemi ya mũndũ we nĩ ũkahũra rũciũ Githiwa koine wanka macaria asante sana Monjeristi original wa Subukia Kariuki Musofi wa Gathambe Nanzi asante sana ona MC wa Mutingo John Magi Esathadika na Rastagala Michael Jogu wa Kiferegwe Githiwa koime waka macaria Jega wa Kigosho wa PC ya Kagemi Honorable Serafina wa Kenya Jui Inafo wa Joro tuko ndani tena sana na ni wageithio ndagitari kama Uwala Net ndageithika sana na ni wageithio ndirecha wajiko kuria mwana wa Facebook na mundu gwitwa Mary Cyrus Joki wa Karish John Praise onake egũkũ na mũratonge witũ wĩtagwo Shane Mwangi na Hassan Dixon Mwangi na mũratonge witũ gwitwo Joki Mũrĩgĩ na mũratonge witũ wĩtagwo rĩrĩ John Maingĩ mũcina wa kiumia tunyira mwana mũhiũko nĩ ũkũnjĩrĩte mitambo-inĩ ageithĩke sana na tũgũthiĩ tũgĩthomaga SMS icio mũthikĩrĩria ona kũrĩa gwa 22989 kuna kweli ukinyete na njĩra njega na iko ri umwe wao asante sana Kamode tuambie about kiti ulikuwa unataka kusimama haya muthikĩria ni akoragwo eranda ebampo aikarago haha tutigithie tobe tuthie kuria kwa Gikuyu twacokereria ri riu tukena gite kiu wendaga ni gia kanitha tigia tiari gia itura no onake chairman wa youth chairman gite gia kanitha ke hinya kuona gukira ni ndonete ndĩroya kenjuke ngwire ketobe tuthie kwa Gikuyu ntiroka muthikĩrĩria oro riu uku ni kwa Inoro njitagwo wa Karesh njitagwo Kamonde tari uguo ringi tageria kururuma ni njitagwo Kamonde wa Mbogwa njitagwo Simon Kamonde taruruma fio kururuma fio wese taruruma muthikĩrĩria turacokereria ni njitagwo Simon Kamonde na kwanyu ni na gwitũ ni Jafini na Jafini kuhana atia Jafini no heho ni ndĩmarenda gũkĩra thaa ici nĩ ndĩmarenda gũkĩra na angĩ matigũkĩra tondũ matukũ mana tondũ mokĩraga thaa cigana tũkĩra kĩndũ thaa 8 nĩ gĩbii kũu wĩra no
gwira no guthegea kuyoria thi rumite biu ndigikiria na ndingiruma nyanirire ini undu kuruma gwakwa no kinyanjarie kahora ikianira ndingiruma iwe oigwete kalite thai wena muthuri thai jamani ndio na ni wigua pio pio ni waruma we mwene jigua yani he ndi nduruma gona ni ngaigua igua muthikiriro ndeto njitagwo karite ocia thaici araigwete aigua kanjehu athire na mbere na guthiririka aigo ecia na karite kani godoni unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi muthenya wa ira ri ona utetamburukitie ri ndiracemania na andu makanjira atiriri ihuroigaga athuri matikarakare kakuri mundu bangaga kurakara ndiramera ni tugucoke ni tugucipira ngai ici cia marakara tondu marakara merirwo ni gatei wewe ya nyumba ya kibinge la no bari ni athiwo na ngire muihwa nethaga bari ya wario githakuni gya gaturu niguo noyo wanjiro na ngikiwa marika ni maina maria makuru niguo niguo mwangi akiaria ni ya wangiragia ngiriaki ndikaya kwigatanira maito na kwa maito gutikire ngundu niguo ni ndikiumete metumi ndigi maguru na kuri iganjo ria muthithi ria aciarire githembe niguo kuri kahumbu one roko 6 niguo ngukuheaga ciari haria turakinyire ara turatigirire ndigiriri irari ya marakara athuri amenyerere kurakara na gukumania mutumia ni undu wa marakara kana mwana athuri ateneri ni mathia bui-ini o muthenya uri umuthi athuri mathia irabu-ini kana gutha puru niguo tene mathia bui-ini na mundu arehaga ndeto ciake no ciake ikarwa hau nigetha itandiurwo niguo uria egwika no tukene kuri tukambi kuria buroti ta itugithembe ni nyonaga athuri ri ndariga karure ngona ngona ngwicira kwanyu kuri okundu wonaga athuri niguo athuri achiro maragia no itingiario imata tora ciaragirio bui aja riu ri muthuri ataragirwo hau tariu iga mwanake wakwa arokire ira ndaroka ira nekere nyina 500 na ranjira ya babadie kunenge tondu turonyarira mamina no kunyonyuaga kwaja mwana ucio aranjira ndibatie kuria kindu kiguritwo kundu na nyina aramunyita mbaru mwana ucio ni ngutei ni kuhe githaka ka ni kuraga athuri makwira aca mwana mucienda tegwo kiria gwika kirira mwana ucio ucoke umutumanire mama we amurie kiuria kinyite kana murwa nyina uria mukuru arabihevirie uguo niki ita ciana ciaku ciothe ucikarie thi ciurie murwa nyina wao barerekerwo ni murwa nyina wao na nyina wao kiria kiratumire mwana ucio gukirire no ndungeja kwira mwana no kumuigata ndungeja kwira mwana no kumutemeka kana mutemengane na ndungimenya ngome ile cigirite mwana ucio no kohe mundu wanahitiria family-ini komika igoka ikaigira kana kau na nikyo karagukirira tondu mwana ni ingiragwo ni meciria magukawe maithe mathoni mekuna meciria macio magokirira muthee no toreonaga mburi ni ringa mutumia ndume gacoka weka boga bioro na reke ni uragwo ndume ni uragwo ni ukiuragwo to ni eka ni oraga mundu kana amuna kuguru no ni ui iroria mutumia ucio undeithagia koto ibati kuria gufatire gukorwo ndi ndari atwara mburi kwao no kurithia ararithia ngomi kaingira ng'ombe ria kana mburi iria akaringwa geka atia riu nake muthuri kamwana ne kaikirwo ni ngomi teire cingirite ndego iriku kana ndume iriku fata ni uthie kahora to maimaje gumatikinyagwo me mahi acha ni ukuhia wira wa mani atiriri marakara ni mba muthamaki ni mba muteti ni mba muhunjia ni mba muthuri wa igongona ni mba njamba tawe muthuri wa gutangatha mohoro kana ni mau ni mba ndereba arakara mundu akira uro muringe na ngari kana ni mba muthiganira mucinga arathe mundu to ni amuruma marakara ma a control niki marakara ni gatei ni mari haria mabatie kwamba ukamba ukameria niki giatuma mundu cia njiri uguo niki giatuma mundu
cia nume mundu cia jinura niki utanarwa nake utanakinya ikinya gikuyu gitiari mundu wa marakara githemba kiu gikuyu giathiaga kahora gitiari horo wa ndakaro hitiga mumo warakaranagia na iretu wa makino wa mumo no athuri mundu wetwo muthuri kana mutumia mukiririku atora acira kuri atumia ndundu anya kinywa kana karegeire na kamuthuri agatwara kiambu kiogotho kana matathi kana kama timo ikiretire riari ndeto ikariririo ha igacubwo igacirwo igaikenyuranganio na kono ma mutumia ri akuhiteirie ri atumia meragwo me mahitia maingi ta njohi ya mutu neguo ni mahitia mao ni mararagio na ona cira wao nuraragio tondu mo wibia no gwe kona wi muingi for an example muru anyukania ta mukagwo ngui riu ungiingiria weru yu gatebenga muru anyukwa ri tageria kura mekoranitia nigetha mukagwetwo ngui ni muru anyukwa ndeto cikumita ni cianjia hau wambererwo arekera mutumia uyu na kamutumia arekera njambeo mwarie kuma hau uguo marakara matiari kuo ni yundu ciigirwo ri andu magatukania ndu ya maranywa na ningi muno makiria ringi makayirwo ni kirohota gioteti kana gia uria mundu akiri akeyuria na hinya no hoti wake no mbere ya kurakara baone Ngai aba we one ta muthuri niguo aba one muturire ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gwe niwe twi nake gukwa Inoro FM cio wotu ginota na jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nindika mwishamu kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu wa mama doraga na maithori na ruangara-ini ni maundu maria nyoneire muci uyu Kaine mwega ne ahete thayo na kaheo mereru gahota gutura ana ndokwiragwo mwereheria niwe muru muthenya wa mithenya nie no ngeriria natokwireheria niukona uria kona kageragia gukaya nie na ndigakuigua madansu Andea Oceania Iswa mama Doraga na maithori na ruangara-ini ni maundu maria nyoneire muci uyu no Kaine mwega ni ahete thayo na kaheo mereru gahota gutura ana ndokwiragwo mwereheria niwe muru muthenya wa mithenya nie no ngeriria natokwireheria niukona uria kona kageragia gukaya nie na ndigakuigua madansu aya ndia kwa nyumba gajera nyumio riri gakomegete-ini ukera muhiki ndakajetigire unyandikite kureragira ciana ciaku ana ndokwiragwo mwereheria niwe muru muthenya wa mithenya nie no ngeriria ndatokwireheria niukona uria kona kageragia gukaya nie na ndigakuigua ureithi wa kwiro geithĩria wa werũ ũyũ no mwĩre no ngeriria na ndũrĩ thani tondũ othe ũmeraga makinya nyũmba mũndũ eigua rĩ mũciĩ mandũ mage takana kanini ũnjĩkĩrĩte heho nginya ngaremwo nĩ kwaria muthenya wa mithenya nie no ngeriria natokwireheria niukona uria kona kageragia gukaya nie na ndigakuigua Jackie Mathia no wonaga Nyoro Esther atumia twĩ hinya tondũ thĩna cio wothe nĩ wa mĩaka mĩingĩ na ndirenda coka gwitũ ciaria kwa matiũĩ na kuma tiũĩ ndoigire ngirĩrĩrie nĩguo ndere ciana ciakwa
ũraigua atĩa ikaraga ũkĩmenyaga ciana icio nĩ ciakwa yure kana rĩare ciana icio nĩ ciakwa hatirĩ ũndũ ũngĩũka ciĩto cia karĩmi kana cia mũikari kana cia akiri ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria na tũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua Karoani Uru Baba Shop Dragon Aura Meja Dev Suwa Kuria Noe Karoam Saba Kayo agethaka Etagwo Joyce wa mama othe way kuma kundu gwetagwo Kongoini kau nĩ kĩharo kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro Murang'a County Etagwo the county 021 na wasalimike sana Geithike sana othe way kuma harĩa Keno kuingira ũguo Saba gũthiĩ mwena wa Maragwa niwe ũcio kundu gwetagwo Bobo Waikũrũkĩte nginya kundu gwetagwo Mũkũyũ kũu guothe ingira Nairobi town mina Murang'a town we harĩa Totala no ũthiĩ nginya Makavira wambe ũkunde kĩndũ wambatete oro ũguo wakinya hau Makavira wambe ũgeithie Mheshimiwa wetagwo Mashiga thaa ithano mũthikĩrĩria ina ndagĩka cigana ndagĩka 57 kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ ici ithatũ rĩ tutiambe tũmenya nĩkĩ gĩtĩ gĩaku gĩekire kana ndũkwenda gũtũyora ũcio nĩkĩ tondũ hau nĩho mami aregire kũrũgama na niĩ rĩa mbere nĩkĩ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ nĩ youth yekaga gĩthurano ya kanitha wanyu ya kanitha itũ wa 70 day gwacaragio national youth coordinator youth chairman gĩtĩ kĩnene ũguo national youth chairman wa bũrũri mũgima makanitha maitũ mothe handũ harũma rĩu nĩ hĩndĩ twacaragia tũgĩcamania kĩrĩa tũgĩcamania gwĩtagwo Dabibi Naivasha nĩkuo gwĩtagwo Dabibi tondũ nĩkuo gĩthurano kĩarĩ rĩu nĩkuo gwagĩthuranagĩrwo na niĩ ndarĩ ũmwe warĩ gũthurwo na kwarĩ na mwanake wa bishofu na nĩ kwarĩ na kande twarĩ o kanda weta 20 iria ciacaragia gĩtĩ rĩu niĩ nĩ ndahotete gũthiĩ kanitha witũ nĩ ndahotete kũmawini wa Njabi-inĩ ngĩcoka ngĩthiĩ wa Naikuru kũrĩa Kiti he kanitha wĩtagwo Kiti na ngĩthiĩ Soko Mjinga nĩ kũrĩ kanitha na ngĩcoka ngĩũka wa Dandora nĩ ndahotete gũthiĩ kũu na ngamaiguithia maũndũ marĩa ndĩkaga ndĩ matetagĩra marĩ na manifesto na mũyuthi wothe wauma nja wathiĩ nja wa yuthi eka maũndũ ma andũ agima ndakahika ĩyo nĩ manifesto kanitha wanyu nĩ mũhunjagia ũgathira gũtirĩ road test nĩ ndaugĩte gũtirĩ ko road test no kinya andũ metagĩrĩre kĩhiko ngamera na mũndũ wothe wanyitĩka road test arĩkũraga ũguo yuthi etagwo Tata Mĩrĩ okorwo nĩ mũthuri arĩkoragwo etagwo mama akũrĩra kanitha ũrĩkũ ndarĩ na manifesto nyingĩ rĩu rĩngĩ na nona ndakĩũrũrangĩte ngĩthiĩ kĩmbahatirĩ Ngai akĩndeithia ngĩthurwo ĩni gĩtwathiĩ twathurana ngĩthurwo ngĩheo gĩtĩ ndaheo gĩtĩ rĩ tũtigũgĩcoka tũgĩcoka gĩathuranĩirwo Dabibi gĩthurano kĩarĩ Dabibi tuoka gũkũ rĩ mami akĩhũrĩra Ovacia wa kanitha akĩmwĩra nĩ ndaigua ithurano nĩ cirathire na mbere no rĩrĩ mwathura Kamonde Ovacia akiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere Kamonde nĩ mũrere wega na Kamonde nĩ mwanake wĩrũgamĩtie wega na Kamonde nĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ akĩũria Ovacia atĩrĩrĩ ko taiguire ndeto cia Kamonde na rũgũrũ wa Soko Mjinga nĩkĩ gwathiĩte na mbere ndiona niĩ rĩ ndiugaga ndeto icio nĩ ciathiangĩte ona mami nĩaigana kũnjĩra nĩamenyire akĩũria Ovacia ko taiguire ndeto cia Kamonde na rũgũrũ ona tiga na rũgũrũ wena waithĩra bado wa Soko rĩ na nona nĩ nginderirwo already the chairman wa youth
Saturday ngethie ngiruga mundu ni athia mugithurano kiari kari mundu ni athiaga karugama haria mbere agagicokia ngatho ni undu aria mararugamire nake ngethie kuga ati ni chairman ri ndirahagurirwo ndacaguritwo last Saturday ngiuka eno engiri ndahagurirwo itekumenya mami akiuga mami ngithie gucokia ngatho ake amba uria kawe chairman ndugamite haria Mesia Sokro ni ngatho riri ndugamite acokagia ngatho de mundu acokagia ngatho atiriri Mesia Sokro ni ngatho andu magakiuga ndukiuga amen ni waini mwega Mesia witu ni amenyereire ndigwete gutithia kana gucoka na thutha ni ndaigua kunywa githima ya cua na Mesia amwe amurathime riu ndokira na ngatho cia mwanya ni tondu ni turari na uhoro munene muno wa githurano na ndirenda kumucokeria ngatho ni undu aria murarugamire nanie tondu twathie kuria ndabibi ni ndacagurire mami ake we aboria kawe chairman wathe wachomire mami no wathireire kigiria ndwike chairman wa yuthi nyondo wa Kajambu ndia etagwo ruguru na ruguru onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai moge ne mutare inoro FM inoro miaraho da thita cia miaraho ngomenyithie mamwe ma maria turi namo mwanake uria uracabithirie mbica cia ciana na atumia matiganairio thibitari-ini munene wa kuria Kiambu ni arikitie kurekererio kuma ceceni ya borithi ya Kiambu Charles Kang'ethe ikirio kono kiumia githiru ndukoni-ini thutha wa kugathika mbica icio mutambo-ini wake wa Facebook na thutha wa kurekio oigite muoroto wake urari wa guteithia atumia na ciana icio mamukira utungata wikuranĩire na atongoria hamwe na muingi kuria kaunti-ini ya Kiambu ni morotete thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi ne kuhithirira uma wa ikiro cia thibitari iyo. Mwandiki witu Moses Ngige ni aratariria kiumia kihituku mbica cia ciana na atumia matiganĩirio thibitari-ini munene wa Kiambu ciranyagagio nenda-ini ni mwanake ukurikanite ta Charles Kang'ethe uria ugite cirari mbica cia kumakania cikionania uria arwaru mataratangikirwo. By the way, andu acio ndigukuhenia ona mugithi kumwionere andu acio maigitwo ta ngurwe kana ta mburi tondu mahuririre kundu kumwe. Eta muciari undu uria ndirathire ndirona uramakia ni tondu mutumia wakwa agite mwana December na mutumia magianire nake mwana ndiramukorire o kuu ndari arekererio biro yake riu etagio ngiri 20 thaici ikinyite 300 na ari o kuu mwana nginya ni amerire magego ari o kuu. Mundu wothe wagiririo ni kumenya haria mwana aimaga nio iruo rwa mwana na muciari ucio hindi ya hingiririo na mwana wake ona haki ya mwana ucio muciari ni kiukitwo. Thutha wa gucabithia mbica ici Kang'ethe ni aikirio ngono na guthitangirwo mahitia ma gucabithia mbica ici atari na rutha. Nda post video icio hindi ndirathire thibitari kuyonera ri ni marani recognize hau no maranyiteire makinyita marakinjira marakoretwo makinjaria na marakiuga mekire meguthitangira te ku expose ciana which ni ngikira ciana icio ndire na concept ya ciari na kiruga atire kinyambe njuke nyona arona atari ai arogeke njuke thibitari yoi njuke nyone metagwa liaison officer ri andu kinye matari athomu ati no maratha madagitari ti dagitari wa Kiambu hospital athago na liaison officers. Ni giko gikumithitio na njira nene ni atongoria matiganite kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni John Mwaura na MCA Joakim Jama makiuga thibitari cia Kiambu ni ndwaru. It is a shame, it's a big shame ati muthenya to omuthi nginya ngari gwatiriri niki giatumire to devolve health kai tuteharirie ta bururi. We have a devolved function. Why we prepared as a country? It's so painful. Twenda gusajia maundu maya. Wamatangi ati wero ni andu a Kiambu gutirathi wega. Ukambia kuma intimidate, kumatumira thigari cimanyite. That is very wrong. Reke ngwire wira ni wonekanaga na service to people rani dugutinda ukimia advertise kana kura PR nyingi. Hindi rio ndu urathi wega andu nimo nimona. Ko ni no njurie MC wenzangu matige gwitigira Wamatangi. Marute wira uria maheirwo ni wananchi mathurwo. Ino ni station ya Inoro FM na ni njitagwo Moses Ngige. Tuikare oro kuu Kiambu kuri andu a family imwe mwena wa Gakoe kuria Gatundu ya Rugongo matigitwo matari na wikaro
thutha wa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wao gũthererio na ituĩka rĩa tĩri moigĩte mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩyo ĩracangĩire hathara ĩyo rĩu makĩhoya ũteithio wa gũthamĩrio kũndũ gũtarĩ na ũgwati. Amos Werũ wa Mwangi nĩacerire bamĩrĩ ĩyo na akamũrĩka makaya mao. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Gakowe Gatũndũ ya rũgongo rĩu ĩraikara na hahũ thutha wa ituĩka inene kũgũmĩra mũgũnda wao na kũhutia mwena ũmwe wa nyũmba ĩrĩa maikaraga rĩu makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa mũciĩ wao gũkorwo ũgĩthiĩ na ituĩka mbura ĩngĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Rufus gĩtagwo Iregi mũtino tũracemania naguo wa ituĩka rĩratuĩka kuma o harĩa mũciĩ twakĩte makinya manini kuma nyũmba-inĩ na rĩraharũka rĩothe na macani na marigũ tũratigwo tũhangĩte nyũmba ĩhangĩte hau rĩu tũrenda gũteithio tu tondũ ũrĩa tũngĩthamia nyũmba ĩyo tũthiĩ handũ safer. Mũgũnda witũ nĩ mwarari no rĩu harĩa twakĩire rĩ nĩ tũrona he handũ tũngĩthiĩ handũ safer tũcenjie nyũmba tũmĩakĩrwo hau. Matarĩirie atĩ makoretwo magĩikara na hahũ nene na kũraraga kwa arĩa mariganĩtie nao amu matiũĩ nĩ rĩ mũtino wa ituĩka ũngĩkorwo ũkĩmahobanĩria. Hamarĩtwa ndĩtagwo Nyambura wa Gĩtaũ ũyũ nĩ mũthuri wakwa nĩ tũigua tĩna thĩna mũingĩ mũno wa ngoro tũikarĩte hau ta ciana citũ ũrĩa angĩtũteithĩrĩria tũhote gũthama guokoka hau hanini tweherie nyũmba ĩyo hau ũgwati-inĩ tondũ tũtirĩ na thayũ ona tũtirĩ twahota gwĩka. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ atongoria na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũthamĩria nyũmba yao handũ hatarĩ na ũgwati amu matirĩ na hinya wa kĩmbeca. Tũtirĩ na ũteithio wa kĩmbeca kana kĩ tũraigua twĩ ũgwati-inĩ tondũ rĩu gwatũgũtata hanini mũno especially tũtukũ-rĩ no tũthamire kwa neighbor tũkome kuo rĩu niĩ mũtumia na ciana ciakwa rĩu nĩ tũraigua tũrĩ na thĩna na tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere na kuura-rĩ no tũrorio ũrĩa tũngĩteithio nĩ mũndũ wa wendi mwega nĩgetha tũhote gũthengia nyũmba ĩyo tũmĩakĩre handũ safer nini. Tũtihota gũthiĩ ona ciana rĩu tũcitigire kwa mũndũ neighbor tũtingĩcitiga hau ona no tũrona harĩ ona ũgwati. Nĩ rita rĩa mbere ituĩka mĩaka yothe tũikarĩte hau tũtitũigua hatuĩkĩte. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gakowe Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thite ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gwĩbanga gwakinya nĩ kũigithia maũndũ ma insurance ona kũbanga maica maku ma na hau thutha. Maũndũ maya mothe ũkinyanĩirio nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wĩtagwo Old Mutual. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Kamizi umangana musie Kirathimo gĩa ciari nĩ kamũnyaka maitũ Kiugerangemi baba Kiugerangemi njiarwa ciakwa igĩthereme Gũtirĩ mũndũ thoire kũgĩa ngumo njega
muciari akenaga ciana ciake kĩgano nĩ ũndũ wa gwĩka wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ mbere kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩa mũnyaka aitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme na tondũ nyama igayanagĩrwo ithĩnjĩro ihinda narĩo nĩ kĩnyuci kĩgayano mwarĩ guria kagutho mũriũ guria kagutho mũtĩ ũgũagĩrwo ũrĩa ũkoragwo ikuĩ wĩiguithanio nĩguo njĩra kĩrathimo mũciari acokanagĩrĩria ciana ciake agacoka aturia marua akahoya mahoya mega kĩrathimo kiumaga igũrũ kwĩ Ngai maitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme hĩndĩ atene athuri makagathingira kũrĩa ciana ciathiaga kũigua mataro no rĩu thingira ndũtũire no rĩu gũtirĩ mataro aciari arĩa me thikũ ici matiratũtara onawe mũciari no kĩgae kĩrumi nĩũndũ wa kwenda ciana imwe na imũkamena na nowe waciciarire na nowe wacirehire thĩ menyerera ndũkaroge ciana ciarĩte athuri makagathingira kũrĩa ciana ciathiaga kũigua mataro no rĩu thingira ndũtũire no rĩu gũtirĩ mataro aciari arĩa me thikũ ici matiratũtara onawe mũciari no kĩgae kĩrumi nĩũndũ wa kwenda ciana imwe na imũkamena na nowe waciciarire na nowe wacirehire thĩ menyerera ndũkaroge ciana ciarĩte maitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi aya njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme mũciĩ wa tũginotara njugĩra ngemi maitũ njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme baba njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme gũkũ kana irotarĩ na kĩrathimo kĩa mũciari mandũngĩona mũnyaka gũkũ no ugĩirwo ngemi nĩ mũciari gũkũ no ũkenereirwo nĩ mũciari wambe ũmũkenia gũkenia nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega na nĩ kũritũ wĩ mũciari wĩna kũu gĩcagi ũtige gũtinda ũkĩhũra thimũ nyingĩ cia ũteithio rĩngĩ ũgakiragĩrĩria rĩngĩ kĩrĩa kĩoneka tũgagũikĩria kĩigana ithuĩ tũgagũikĩria kĩndũ rĩu rwĩtagwo njugĩra ngemi nĩ rwa mũrata witũ legend etagwo mũndũ gwĩtwo Joseph wa kũrĩa Kĩarũtara tũrambe tũigue rũrũ New Wester rwa mũndũ gwĩtwo Teresia rwa mũndũ gwĩtwo Tony Young rwĩtagwo Teresia kĩwendo tũtikuga nĩ kĩao story wenda gũka nĩ kwahurũka ingĩnyitwo nĩ kaũndũ ka hina hĩ ndũngĩhe mũthikĩria ma story keep tuned akĩruta mawĩra make age kũigua void age kũigua he kĩndũ kĩaga you get it he mũndũ wakora he kĩndũ kĩaga ndathikĩrĩria link ĩyo ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno weraga link ĩrĩkũ ĩyo weka hau yaku wetagwo Kĩarũtara rĩu next ũthikĩrie Teresia kinya ndũnĩra mũthikĩria nĩ thaa cigana ndũnamwĩra ceceni ĩno nĩ ĩrĩkũ
ndunamwira twithini wa ikereka ria mwisho ndunamwira witagwo atia ndunamwicira maundu mega hari maundu macio mothe areka icio ni basics yeah sawa itagwo the what the why the 5 W's the 5 W's one what ni guthiririka niki tureka ni guthiririka where thini wa inoro when madi why niguo kimuthikiriria ebis yakiruta wira no wanyita when sini today Monday 5 W's why which who ni wakalina na kamode when and where so maundu macio mothe ukamika gacua methini wa 5 W's and a H ni how how ni riri the wow so in any one link you know you are my student make sure those components are there okay tarura taringa link wikite component icio mwalimu haha rĩu ndĩrenda kũmaki ringa linki wikite components icio ndakunengera 5 W's and a H 5 W's and a H rĩu muthikĩrĩria ndĩrenda gũkwĩra rĩu gũkũ rĩrĩ kereka rĩa mũico gũkũ nĩ kwa Inoro FM nyambe ngunyite ũgeni na ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mande na rĩrĩ nĩ kereka rĩa mũico rĩa thĩrĩrĩka gũkũ nĩ kwa Inoro na ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa harwa Tony yangirĩtagwo kĩwendo kĩa ngoma rwĩtagwo Teresia niĩ na niĩ njĩtagwo Kamode na tũĩ gũkũ na wakarĩndĩ wa Ndeithi tũgĩthĩrĩrĩka ithaa rĩa mũico kũrĩ gwa 229 na ndũmĩrĩri yaku na njĩra nguhĩ na ngũririkania atĩ nĩ thaa thita na ndagĩka 17 no mũthĩ nĩ mande ta ya tarĩki 11 say thank mwarimu gũkũma mũndũ na no anyite kĩwendo karĩndĩ kĩa ngoma Teresia uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi keondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kĩa ngoma keondo kia ngoma kewendo kia ngoma Teresia uyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane Teresia uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie keondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma keondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma Teresia uyere meciria makwa uikarage namo ndige gugwiciragia Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira keondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma keondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma Teresia uyere thimu eno yakwa
nayo ndikanywe nguhurire Teresia oyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga giki kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma giki kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma giki kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma Asante sana Tony Young all the way kuma Githunguri kuu ni Kiambu County. Ruru ni ruo latest rwetagwo Teresia thaa thita muthikiriria ikehanda wega na ndagika 43 mucio tugina utana Inoro FM githai-ini giathirereka. Good afternoon kuria uramathira kuhana atia ni kuronia macio mothe no twandikire gwa tutu 989 twethaini wa ithaa ria muico na muthikire otugaga hendaga power aikone cia miariro urendia riu metere aikone cia ciana wambie ni ya mwana yako na ya mwana no rero we murutwo mwega by the way wow we murutwo mwega riu no magucagura ta chairman atari nganja waithira wa Githurai gia 45 ni maade moy kanira gwitu uthi nduragwo na miaka kuhikania no mauma yuthi kanitha gwitu nduragwo atena miaka tukinyetie 35 ona ciko wakirenyaga ri arauga congratulations Kamonde, you are a good student. Thank you. Ewe tukinyete ri tonyo nyete mwaka ri riu no wairo giboko kuna kukubembeleza tena wakadedede kichwa gumu nigo kubuthura ta cia mira wakadedede kichwa gumu na hena andu marauga ni agukwa na gukwa Nyujabini odigete guku ni igua we na wasiwasi na marauga mena evidence ya maundu maku wegete Javi kou gutire mondo kou Njabine ndauga gutire mondo ongeruta wira moru wa Kamonde noko ne hari aumire wakarende akwandikire twina mukwa wothe wa Kamonde kuma 8 na maundu mariekete guku kou Njabine acio tia Njabine acio tia Njabine marandika nginya maritwa ma tamuria kana ni muso muso Kawajiko tamurie kana nio we Nyambu ni ndimuwe you see muso marauga uriku wa Kawajiko kana kau kangi korea maga specify tamurie kana nio we Nyambu na metaino atia Nyambu we ni ndimuwe metaino atia ndo Njabine Nyambu Nyambu we ni ndimuwe ukamumenya atia ukamumenya atia ni ndimuwe atia ukamumenya atia weli ni ndimuwe atia Nyambu no akiri othiku nini mana othiku igiri ithatu ni kuhikania muhikanite asa uikara na ngi utirahitia heno ngiuretwo Recho uyu retwo Recho haha Recho matingigweta tondu riri Recho akiri ndi form 4 matigwete andu Recho Recho akiri uyu marauga Karemi agiukite kiwira ona atagikarire Njabine mutiragania Karemi agikarire ngomieri ina tamurio horo wa Zipora ati matikagwetere maundu ma day 6 maundu ma day 6 matikagwetere Kamonde matikagwetere maundu ma day 6 Njabine marakumenya wakarinde acio ni atano uyu retwo Morini no njuge proud ri ari muthaka
Morini jetikira saba nako areo anyandikire ndoke maindi wale wena ginya karemi ndo amenya rigo okite kiwira okite wira wa mwarimu ai no uyu ine no uyu mandikite ine wikiwe haha uretwo Philomena ikira rwimbo tiga kundirikania Philomena ni ahuraga na ni waithira Philomena ate ni ahuraga tiga na riu tutigende kicio neke kani ahurire bare mwema Philomena ndoja vile manajira mukwa waku niko ndiraruga Philomena ti mwega ahurire ma neke agorete riu twina no riu uretwo Recho agorire turugamite na Recho handu ahurire ma Philomena akinoma kuruma ini Suzani Madeka Suzani Suzani ndamuririka acio twariana kanitha ni muhonoku Suzani acio ni ndenda kuhikia alafu oguo maundu ngithamira riu tigudakiumire riu ngithie munyaka mukiura no tukiura no uguo ukihikia o ndikiririkana ndikiririkana no wikana mundu mieri iri ti kumuhikia iri ni wautinde ukiandika hau iri ugatinde ukiandika mieri iri na niki maraguthukiria uguo kama akiroraga atia no ucio uretwo Sara ikira rwimbo Sara hiki acokire akikio ni my cousin ari waku atunyirwo ni my cousin Sara andika kinya maritwa Sara Jerry akikio ni my cousin no ari waku kwani mekuwa na aikire ni my cousin witagwo Nabothu Nabothu haria ngakunyitira Nabothu uyu wendagia migunda rasa Nabothu ni kuri my cousin witagwo Nabothu my brother yake ta Kagai uyu wa mwiso mandikite Hilda akirika iretu ka mwarimu alafu kari ka Mrs Mugo alafu maundu maginya day 3 tondu wa me ko ka Mrs Mugo ake day 3 akiko kari ka mbere ndonawoli matingikira no cio mandikita wa mwiso metia mandikite riri Joy Nyokabi ndamuririkana Joy nemo Joy tamaka Joy Nyokabi akiri form 1 de form 4 alafu twakinuka akiro kunyukania ucio atitia na maundu mai karia gafura na karia mwagira gafura na gatiandikitwo haha gatiandikitwo haha no riko twathia mathama hwaine biu ndiko makamonde wito no uthukiria rito ongeria no uthukiria rito ukihoya rutha no uthukiria rito tuhanane wanda gutigirira riakwa na rio nire nguthura na rio ndingibuthia rito na niĩ riakwa no maguta ndĩrarĩhaka maũndũ macio mũthikĩria twauga ti content nĩ mama Uyere ngoro eno ikarage nayo ndikenda gukwenda ringi ukerai Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi nä kå rä kä ria tå rarä kä ria gä thaa gä a athä rä ka tondå thaa må gwanja tigä tie ndagä ka ta mä rongo ätatå guo må ciå tugina otana FM njä tagwo wakarä na niä njä tagwo Kamonde na nä å rageithio sana kå rä a gwa 2289 na kwena SMS nyingä må no wakarä ndä ngeithä ria bamä ya Njenga wa Ngotho me mwena wa Gatondo South å cio nä Recho Njenga Iraq Baghdad Kariza from Timboroa show iko sawa tiunda huku ni kama Nyandarua baridi bado tuko mtuno haya ndio kwera Mario Toro Nyandarua aha Nyeri bado kwina heo Nyeri ona Nyeri Nyeri nä kå heaga Nyeri nä kå heaga ndathire kå bura indire kwä kwina heo nyingä må no wega nä wä tä kä rä a wakarä homa
Yukite. Homereka atia. Neto hantavirus. Ireka atia. Hantavirus. Ndigwete. Ireka atia. Ira gwatanio na riri. Mbea ya thuguma ri. Nigutha thaka handu o inform riu ni hinda ria ko inform. Akwendio kids. Ati mbea ya thuguma? Iretwo hantavirus. Mbea ya thuguma ri. Ungihutania na mathuguma mau ma mbea ukarwara. So ni homera uma mbea-ini? Irauma mbea-ini. Ihana atia? Ni njuru kana ni homa ya kawaida? Ni njuru. Pio ni rathukia kidney. Wacha. Na ni rathukia mahuri. Hantavirus. Riu okoro nyomba gwaku kwina mbea, mbea na mbea. Aca. Mutongo. Wakwa gutire kwaga kuhituka mbea. Riu ari akwa maikaraga tanie kwao ni kuhitukaga mbea. Riu ithi twi hatikaine. Ukahutia handu mbea ikugereire kana ya thuguma ri karukungu kau. Ugakahuhia. Ukarwara hantavirus. Uguo ma make sure mbea githuguma nduri hau. Ukumenya atia ni amatua. Ukumenya atia. Kana guthugumita. Ukumenya atia ni amatua. Niguo kwina ciakwa irathuguma nginya uriri. Ucoke umige no ndungigwatia mundu wage. Riu we hatikaine ni undeithio ria nguma ku kwi mbea. Ni ume kwi mbea kana ni urage mbea. Uguo gwika atia ni atia wega. Ni ireago. Mbea ni ireago. Ndore waria. Uikarage nacio ndirenda gukuonaga. Mbea ici githuguma ri. Mbea igithuguma andu memenyere kuria irathuguma. Umu ukumenya atia ni amatua. Mbea ndithuguma handu hothe. Ni rikiria. Mbea na ndihana andu no ithuĩ tuthiaga tugithugumana guku uguo barabara-ini. Mbea nĩ ĩrĩ harĩa thugumaga ona kĩoro. Ihana ũrĩa kanyau gakoragwo kahana. Kanyau nako gethiri. Tire kĩũmbe kĩa Ngai gethiri ta nyau. Nyau nginya kuonganĩrĩra gũkũ bũrũri wa ria ndũkona ĩkĩonganĩrĩra. Onaga ena ihu. Ndũkona ũkona o yaumĩra nditũ. Nyau onaga yaumĩra ũguo ĩ very innocent no nĩ nditũ. Kona atare kuhingwo na ithaa ria nyumba iko hau ndukameaga ina mugikoma mumitiga hau na mugiukira mumikoraga hau so ndungimenya ethiri nyingi ndeke konia boyfriend ndeke kuania andu ayo ona o yaretwo na tuhana ng'ombe nĩ imenyekanaga mbũri nĩ ũkũmenya ona bunda nĩ ũkũmenya indo ici ingĩ ciothe gũtirĩ kĩhithaga thungura nĩ ũkũmenya no nyau twagĩrĩire kũhĩtana nacio tũmenye ndũngĩmenya mũthuri nĩwe twĩre ũhora wa muoya njabi-inĩ nĩ akũgeithia mũno atĩ wa karĩndĩ wĩre kamonde nĩ wa gwitũ ona akorwo gwitũ nĩ gĩthabaina korwo nĩ njabi-inĩ ũmwĩre ngũrũgama nake nginya akagũrũka agokanye thoma wega wa karĩndĩ thoma wega wa karĩndĩ ndũmĩrĩri ciakwa thomaga wega ũguo noguo wathũkĩria rĩtwa haha ũguo nĩguo wathũkĩria rĩtwa haha wathoma SMS gũtarĩ atĩ nĩ andũ a njabi-inĩ marauga rĩu thaa ici andũ marauga mararũgama naniĩ nginya thiĩ kũraihu nawe ũkauga mararũgama naniĩ nginya ngũrũke. Baby, when I met you there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other.
got no doubt. Too deep in love and we got no way out. And the message is clear. This could be the year for the real thing. No more will you cry, baby, I will hurt you never. We start and end as one. In love forever, we can ride it together. Making love with each other. Islands in the street, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Sail away. Sail away with me. Islands in the street, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Islands in the street, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Mundu wothe kumizite country music na je umesikia mzuri matogoretio ni gavana wa Gogoyo Kamau wa Kang'ethe. Gavana 048. He's a good man, that one. Very good man. With a fine-tooth comb, I was soft inside. There was something going. Muthuri uke wendete nyimbo muthemba wa country ni chairman mucina wa Kiumiza. Nyimbo ici muno muno ciendagwo ni andu mena tuito. Andu mathakaga golf nio maigua country music. Mundu we igite wega. Mundu kinyaga handu agatiga gutara mbeca ciake. Tondu mareke achiamanire abotige tariu eri nie no nyinire muraigwa wairu niki mukaigwa matana na mwendwa wakwa icio nĩ cia nyĩmbo cia mũndũ wĩna ngiri igĩrĩ M-Pesa ndari na kĩndũ kĩ na rũrero ngĩrĩ wa Joy mwendwa wakwa kawanire atĩa athikire wanyina na mali ũtũire wenagia thimo cia maheni rĩu no wĩinire icio da mugwanja tigerie dakika 21 ndanyegenya Olivia Kefaza Santa we mũndũ ũrahoire namba yaku no ũcio mũthuri weho twacemanirie nake haha gũkũ haha gate-inĩ ana atĩa na umire na haha na ngwĩciria ikara Kilimani ena Range Rover ndarauga atĩrĩ nĩ ngũka gũkũhoya rũtha kana ndĩmũhe thuri ũcio rĩ ena Range Rover Sport Range Rover Sport na we ena nderu cia nginya gũkũ he mũraihu anjĩra atĩ mũteithie namba yaku ndamũhe yakwa ndamũhe atĩrĩ kũkũhe yakwa thiĩ njũrie wakarĩte kana ngũhe atikira ngũhe namba yake rĩ ni no kũmũnengera ndamũria wĩikaragira kũmũnene anjĩra ikara haha Kilimani atĩ mũciĩ wake wĩrĩrĩ nona chaka wĩingĩrĩre hau ya nyoni anjĩra nĩ na hau na niĩ angeithia nĩ anengerire 10,000 maheni ciakwa nĩ kũgeithio twaranĩria ũguo anengera njĩra nĩ angũrĩra cai wanja nĩ mũirũ ti mũirũ mũno nĩ chocolate mĩaka una ena miaka ta rĩrĩ ena miaka ta kĩndũ 72
72 na miaka 70 mwanake munini ana 72 Siakire barubaru ndimuna naba wega ona no ndimunere haha riu ate 72 ana 72 aikari karitu Range Rover Sport jaru nywa na nĩ gwaka nĩ gwaka njĩria nĩ gwaka ikara Kilimani. ate akoretwo Kilimani mĩaka thiĩte rĩu ateranjĩria nĩ mwaka wa 17 kaya takĩrĩ mũhikanio ndiũĩ no ate arutaga na UN aiya arutaga na UN Ngai wa wakarĩndĩ arĩa agoka ndĩmũne wega rũcinĩ ndĩmũne namba ona ndiũ nĩkĩ ũreka nayo ndĩmũhe namba wakarĩndĩ wĩna yake aiya omwethe harĩ akũrie tagwo atĩa ndiamũri ĩna bandũ kĩhe eko wĩna ũiru he namba hũre namba nĩ ũiru ũrakũrĩa rĩu kĩhe namba 0722 asa ikia ngiri 10 onawe ai tondũ nĩ ũkũhũthũ atĩrĩrĩ Kamonde nĩ ũkũrugĩra andũ a Karaũ no ukarĩa othe nĩ mande ukwenda atĩa namba agathĩbanga macio mangĩ tũgaciraga later nĩ ũkũnjikia nja wateithĩka acama ona yanyonereirie hake no gũtware ngũtige kũu ũmenya rĩu ũrĩ ũkana tari ũrĩ ũkawĩra na makondore nĩhakũhe mbeca ngiri 10 na nĩ ndĩikagia magego make ngirathi wakwa we ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe nĩ kũruga mũthĩ tũkũrugĩra rĩrĩ maithe wĩ twambe twĩre mũthikĩrĩre mũthĩ tũtikũrũa aca mbara ĩyo ndĩkũrũa ũmũthĩ tirarĩ na andũ mara misbehave te weekend tiga kare ni nyamũrĩ tũtingĩmũhũre wika tũkũra mwana ũrĩa ũngĩ rĩu tweterere wiki ya Monday tũke tũcokanĩrĩrie andũ gĩkundi kĩega gũtingĩaga andũ mena mehia Danson Mwangi kutoka Mathioya Njũmbĩ auga atĩa tigana na ithuĩ auga atĩa gũtigana nake twambe twarie ũhoro wake rĩ nĩguo rĩu nĩ wakĩigua rĩu mũthĩ ngwenda kaba tũrugĩre andũ a Arsenal mũthĩ andũ a Arsenal nĩ makenetie bũrũri ti bũrũri mũkenu nĩ andũ a Arsenal akenu atheri United opposition ya ng'ang'a gũkũ rĩ atũrugĩre Arsenal atũrugĩre andũ a Karaũ reke tũthiĩ atĩrĩrĩ tondũ Arsenal menja wa bũrũri rĩ reke tũtigane nao reke tũdeal na andũ a Karaũ tũrugĩre andũ a Karaũ othe hamwe in general nĩũndũ nĩ marabehave wega na marauga kũu ti mbere nĩ maraugire kũu ti mbere kũu maraugire bako mbere maraugire huku si mbere sisi ndio tuko mbere nona rĩu rĩ tũrugĩre andũ acio kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩgũtũma ndugĩre andũ acio itegũthutũkania mũndũ wa one term na two term ngũmarugĩra othe nĩ rĩrĩ nĩ maratuonirie democracy na peace makers gũtinakorwo na guns na gũtinagĩa na ũici wa ithurano andũ nĩ marabehave wega ona arĩa marathiĩte kũu nĩ marathire na wĩigĩrĩrĩki atongoria a mĩahũ yerĩ nĩ maretĩkĩrire na ona arĩa maranengerirwo mbeca nĩ maracirĩire na matinaruta wĩra ũrĩa mbeca icio maranengeretwo meke nacio wona rĩu tũmacokerie ngatho mũno nĩ tũkũmarugĩra no rugĩre nginya Councillor Joy nyerĩgĩte kwenjwo nĩerĩga kwenjwo aranyitĩtwo arenjwo Councillor Joy nĩkĩ maũndũ maya moteti arenjwo njuĩrĩ wega na magathĩ enjĩtwo haha mbere agathi kasiasa sikona ki kasiasa cienda imono nyingĩ atĩ rĩu enjwo kĩ ndiũĩ nĩkĩ marorire njuĩrĩ yake Ngai no tũramũmĩie tũramwĩra ona ya mũnyũrĩ ndonire nginya angĩ magĩta kĩndiki soprano tiga ũguo angalia na huku niwe naongereca ona ndĩreciria atĩrĩrĩ mareciragia hinya wake nĩ ta wa Samson wĩ njuĩrĩ-inĩ
tuthie riko tukimarugire tondu riri ĩĩ tondu angĩkorwo nĩ Joy, no mekwenja wega nĩ atĩ e sawa no njiguire gĩtarĩria Jeff rũcinĩ mani ahũrirwo bara nginya na gũkũ kĩrĩa tiga na makĩmũruta nguo makĩmũrekereria mũtitũ makĩhũra particulars ni kila mahali particulars nginya na guy everywhere nginya human rights ni na makĩmũhũra mbica atarĩ nguo mena noodles ni serious mena noodles seke mamũhũrire nginya human rights kila mahali kupinywo Kai nginya na gũkũ gwa gũikara thĩ atarakĩhota gũikara thĩ no menye njuĩrĩ ĩno yake rĩ nĩikarĩte nayo nĩgethe nayo kahinda karaya mũno rĩu ndiũĩ kana mareciririe nĩho hinya wake ũkoragwo maramwenja kĩhara ca kĩrũere kĩmwe nao nĩ mangĩragũrĩte kamacini maramwenjaga naki kana nĩ ihenya matikĩra kĩmwenjire na gũkũ thutha no mũtitũ oya kwendũ Councillor Joy nyararũgama nĩ mũteti we iza mũteti tondũ nĩigua nyararũgama kĩna ngobu no ikaraga karao we mwenyewe nĩ president wa kũu nĩ akĩrutwo nguo mũnene mũndũ wa mĩaka ĩna atĩ harĩa arekereirio rĩ aumĩrire atacirĩ andũ-inĩ kwarĩ ũtukũ agĩkora mũndereba warĩ ho mũndereba ũcio akĩmwĩra ndarĩ ona kĩndũ gĩcong'i ta kĩu we atarĩ nguo rĩ atarĩ nguo ndangĩka Councillor Joy na tũkwendete baba mũndũ kũmũrania mũgeithie wĩre mathina nĩ mamwe na arũme ithuo no nĩ bangĩragũra angĩkorwo wĩ hau na nĩwe wenjaga andũ aya gũra kamacini makĩmũhũra mamwĩraga uge tutam nake akauga auge ndangiuga nĩ ugire aca kũndũ ũngĩgũthwo uge nginya 3 tam ndũngĩgũthwo human right age kuga 2 tam human right wĩragwo nginya uge wĩ mũjane ũkauga wĩ mũjane nganga wa Njoroge aroka haha mũthikĩrĩria oro rĩu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ Stephen Kalonzo Musyoka gwĩkĩrĩra nganja ũgitĩri wa president wa kana Uhuru Kenyatta kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria aratũngio nĩ atongoria thirikari-inĩ President Ruto gũtarĩria bata wa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa AI sekta-inĩ itiganĩte na igongona rĩa mathiko ma mũtungatĩri Ndumia nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 11 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. O mũndũ nĩ arĩ kĩroto gĩake, o mũndũ wothe nĩ eciragia maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere mũtũrĩre-inĩ oro ũndũ ũmwe na biacara-inĩ. Equity Bank nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya thĩinĩ wa Equity Asset Finance. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũa. Mama kanyoro ũcio wa Councillor Joy ndamakio nĩ Joy makwarĩtie na Jeff Harusi no ngiuga atĩa tũngĩnjĩra ndaugire 2 tam acaugire ndangiuga we
auga nä nginya nä oä no warutaga wä ra å cio no må teti tondå athiä nä emå iguire nä må tumia ngai uguo nä å ndå cici na må tumia ahå rirwo mbica nä må tumia icio citikä rä na thä na icio citikä rä na thä na ngai kamonda twä serious hathura må thuri ona by the way guns ici ihai njakaga andå rä mangä menya marä kå ruta nguo hagakorwo hena må tumia ukarutwo nguo nä å ri må no å kä rutwo å kä hå rwo nä arå me å kä rutagwo nguo nä arå me namenya ona nä arå me ti wega kuonaga å kunderu waku niona ingä ringä kanjigua nä arå me mekå hundu ta nguo hurutä rwo o gå kä ra igä tä kä ra ta rä u Dr. Karomwai angä gä thondeka ingä thiä ona ndwarä te kå no tä thiaga ngorage hau atä nä Dr. Njoroge ng'ang'a wa Njoroge atä å rathondeka tarä gå taikå kia nguo nyone kå hona arome ingä tä kä ra Wakoya wakwa we ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku rwĩmbo rũrũ mũthikĩrĩria rwĩtagwo honokia baba nĩ rwa Simon Kamonde tũkĩrũthaka nĩ tũrenda ũkorwo ũkĩrwĩkĩra rwĩta skiza yaku tũkĩrũthaka mũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ no rũkorwo rwĩ rũgambi thimũ-inĩ yaku o atĩ anyone calling you akaigua rwĩmbo rũrũ kana ũtanoya thimũ akonya araigua rwĩmbo rũrũ wega mũno na no rwĩkĩre rwĩta skiza ngĩthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *811 *496 hash *811 *496 hash iko sawa o ũguo tu *811 *496 hash o ũguo tu ũgakorwo rwĩ rũgambi thimũ-inĩ yaku ũigue the superstar himself singing in your phone Kanjũra Njohi no maramwenjire na matharau mũno rĩu rĩ kĩbibilia abatie gũikara kũu arenjagĩrwo nginya njuĩrĩ wemere rĩngĩ nĩtiguo ti wega ũteti wa Kenya rĩ si ndio nona kuga ũthaici ũrenda gĩtĩ o gĩothe nĩ abatie wĩharĩrie nginya kũrwo nĩ ciĩga ciaku imwe ta gũtũ no ũtinio twara o ũguo tehĩtie kwanja ũingĩre ũteti-inĩ wendwo kĩwendo kĩho ũmenye Njohi nĩ Kimzito ũguo kĩhana gĩtarĩ nguo gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ũthikĩrĩrie kĩrĩa rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza *811 *496 ũguo hana o hash areke ngwete rĩngĩ *811 *496 hash wamũkĩre honokia baba ĩta skiza thimũ-inĩ yaku no rĩu rĩ mbica nĩ cia gũtwara kũ ici notes we mũndũ mbica tarĩ nguo tware kũ njiga ikĩro tarĩ ngiramu no twĩmuona ũgacamba no twĩmuona ngai ateithia korwo so mwayaga nĩguo ĩkorwo ĩmbĩite nĩguo waigua mena waigua nĩ ũgwĩkĩrĩrwo waigua nĩ ikwanĩkwo ũgeka ũrĩa marenda ũmenye atĩrĩrĩ ũbatiĩ kũruta nguo ũgĩthamba
Ni ukicoka urutwo guo no coke warutwo uhurwo na wi murakaru. Acirio wi uhana atia we. Na ni wingiritie heho. Na ni wingiritie heho oguo. Ucokaniriire. Ngikita ta nyeki ikahoa nginya ngaremwo ni kuria. Onokia baba mamenye ndi waku ki. Ndukareke ithe witũ mangenerere. Ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka. Inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Matuko makwa mathiraga ta ndogo, mahĩndĩ makwa magwataine na nyama. Panaga kuorogi karĩ werũ-inĩ, nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru. Onokia baba mamenye ndĩ waku. Baza honokia baba na mbere ya ndungata mũturia kinyĩte. Reke tũgũtware kũrĩa kwa Ajira tũkũrĩa nĩ maretha makĩria ma matereba 300 ma turera arĩa megũtũmwo wĩra wa horeo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa makĩria ma ciringi 48,000 o mweri hamwe na bonuses harĩ trip ĩrĩa wathiĩ. Angĩkorwo wĩ ndereba wa thĩ wa mĩaka 45 wĩna passport ona kana no ũhote kwĩgwatĩra passport na wĩna driving license ya Kenya hĩtũkie ya gũtwarithia turera na mĩaka ĩtanyihĩtie 3 thĩinĩ wa wĩra ũcio, we nĩwe tũretha. Mĩeke nĩ ĩraihũra narua mũno na nĩ ũgũbatara kwĩyandĩkithia mbere ya ũthiĩte interview tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo walk-in thĩinĩ wa interview ĩyo. Thiĩ website-inĩ yao www.m-ajira.com wĩyandĩkithie oro rĩu wĩgĩre na kanya ka interview. Ajira, your gateway to global opportunities. Udaraga ingĩteritho ngana kanyoni kamwagage goiki karugie mũthiririko-inĩ wa nyũmba ũiya yũa baba onokie baba mamenye ndĩ waku ki. Ndukareke ithe witũ mangenerere. Ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka. Inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Igua ithe witũ ihoya rĩrĩ ndahoya nĩguo baba ũhonokie Saitani. Nĩguo baba ũndeithũre Saitani na ndakinya gwaku baba ũkahe igai. Onokia baba mamenye ndĩ waku ki. Ndukareke thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 2 nake ndungata ya Ngai mũturi wa mũirwe haha. How are you my brother? Good to see you. Oh, yes. You had a good weekend. Yes, yes. Karibu sana. Thank you. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Gĩtumagare tũgũtigire mwaro mwena ũyũ. Thank you and God bless you too. Mũthikĩrĩke twane rũciũ thaa ici mũturi ikare haha nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria kĩroho. Igua kũhoya gwakwa we ithe witũ, kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka. Inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Onokia baba mamenye ndĩ waku ki. Ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka. Inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai, mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga. Ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Onokia baba mamenye ndĩ waku ki. Ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka. Inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. na nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM. Karibu sana na nigetha tũrikĩrie
njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani na tondũ ng'ang'a wa Njoroge gũkua gũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 7 arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩria nĩ ireketie kwĩhanda thaa 7 karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ Noro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Noro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo erasinamu Inoro FM Inoro mĩaraho. Kalonzo gwĩkĩrĩra ngaja ũgitĩri wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtongio nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ. President Ruto gũtarĩria bata wa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa AI sekta-inĩ itiganĩte na igongona rĩa mathiko ma mũtungatĩri Ndumia nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri. To fiscally liquidate a person ni kumuua. Wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Rigiji na wale wengine wanaona wameenda nyumbani. Tuigwa twigwati-inĩ tondu riu watu gutata hanini muno especially to tukuri no tubamire kwa neiba tukome kuo. Hena aya atumia o acũcũ aitũ arĩa makoragwo me mĩciĩ-inĩ acio na matimenyaga nĩ nakũ riu turona atiriri itũngĩmatuga onao ri itoma enjoy Mother's Day na ndĩrĩ nene mũno tondu kuma yambĩrĩrie gwakwa ĩna matukũ maingĩ mũno so contractor arĩa maraka nĩ marakona mo me slow mũno na mutumia magĩanĩire nake mwana ndĩramũkorire o kũu ndarĩ arekererio biro yake rĩu etagio ngiri 20 thaa ici ikinyĩte 300 na arĩ o kũu mwana nginya nĩ amerire magego arĩ o kũu. Thaa 7 cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. President William Ruto oigĩte no hinya rĩu mũingĩ wa gĩtaro kĩa Afrika na makĩria andũ ethĩ gwĩthema kũhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa AI. Oigĩte thirikari cia Afrika nĩ nginya igĩthomithia andũ ethĩ ũhũthĩri wa AI nĩguo kũhĩmbĩria mĩhang'o-inĩ yao ya kĩwĩra na makĩria ũthundũri. President aheanirie ũhoro ũcio marĩ hamwe na mũrunawe wa Faranja Emmanuel Macron makĩarĩria andũ ethĩ kuma Africa University-inĩ ya Nairobi. Mũcemanio wa area cio marĩ hamwe na arutwo nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa marĩ nayo hĩndĩ ya kĩgomano kĩa andũ koigire kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a thirikari cia Afrika na Faranja gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. The largest BPO company in the world set up office in Kenya. We have many BPO companies set up in Kenya. Why? Because we have young people with the right skills, we have the right infrastructure in terms of internet connectivity, and we have a very enterprising and entrepreneurial population. So in my opinion, this is the space in which we are operating, and I think every other country should be able to think in that direction, because the future is about technology, the future is digital, and AI is going to be a success. Mangĩ maingĩ megiĩ kĩgomano kĩu nĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ atarĩirie wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wa president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti. Kalonzo oigĩte mĩkana ĩrĩa president Uhuru akoretwo akĩrutĩrwo nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ nĩ ĩramũima ihoto ciake ta Mũkenya oro ũndũ ũmwe na mũtongoria. Ama wewe wengine wanasema kama Uhuru amejitokeza namna hii afadhali neutralize fiscally. Wakijaribu they will be gone for. We must have order here. We also consumers of intelligence na kusema they may have to deal with Uhuru Kenyatta to fiscally liquidate him. And I'm sure Uhuru is not a coward. To fiscally liquidate a person ni kumuua. Wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Rigiji na wale wengine wanaona wameenda nyumbani. Na ciĩgiĩ ithurano nene cia mwaka ũkĩte, Kalonzo oigĩte kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ njerere gwĩtia mũcemanio na anyiti itemi nĩguo gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte.
Sisi tunataka wao waweke wazi, ndio tuanze kujipanga vizuri, kujiandaa kama nchi. Sasa hivi huwezi kwenda na mashirika ambayo imekosa umaarufu, wengine inachunguzwa. Ni lazima ziendelee. Kama IBC hawataita kikao ambacho kitahusisha sisi zote, tuwe na kikao cha faragha, tuelewane tunajiandaa vipi. Wamechelewa IBC. Igongona rĩa mathiko ma mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Tapuga kũrĩa Bahati na Ikũrũ Julius Ngari Ndumia na hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere mũtungatĩri Ndumia arathikwo mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mathakwa gĩcigo-inĩ kĩa Teto kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũtungatĩri ũcio akuire thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ ekinaĩ arĩ nyũmba-inĩ yake kanitha-inĩ wa PCA wa Tapuga, na mũnini wake wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mekinyĩtie mathiko-inĩ macio. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo atumenyithia harĩa igongona rĩu rĩa kĩeha rĩkinyĩte. Geithĩka Theuri. Encouraged us in moments of weakness and strengthened us through many storms. You are my first son-in-law, and that alone gave you a unique place in my heart, a place no one else can ever occupy. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Mathako-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, igongona rĩa mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Reverend Julius Ngari Ndumia rĩragĩthiĩ na mbere, na Reverend Julius Ngari Ndumia akorirwo akĩhurũka thutha wa gũkorwo akĩũragwo nĩ ekwĩrwo kana nĩ ekinaĩ thutha wa gũtungata kiumia kũrĩ mũthenya wa tariki kurionekire oragĩtwo kuri tariki 4 mwambĩrĩrio wa kuri tariki 4 umweri uyu wa gatano thutha ari nyũmba-inĩ yake kuri agikaraga thĩinĩ wa parish ya Tabuga kuria mwena wa Naikuru. Atongoria magĩtiganĩte nĩ magĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩragĩthiĩ na mbere thaici. Ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, nĩ ũmwe wa atongoria arĩa magĩkinyĩtie. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mathiko maya tũkĩmenye uge wa kanitha wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩno ũrĩa magũkorwo magĩkĩmĩkũmithia na hihi rĩtana rĩa kũrĩ thirikari harĩ gũtigĩrĩra arĩa makorirwo magĩka gĩko gĩkĩ kĩa magigi kĩa njũragano ĩno nĩ makorwo magĩkĩongono. Mũthenya wa ira twakĩiguire Rigathĩ wa Gachagua agĩkiuga atĩ kũrĩ na footage ya CCTV ĩrĩa thirikari ĩtarĩ irakorwo ĩkĩrekereria, na agakiuga atĩ etĩkia thĩinĩ wa parish na kanitha nĩ makoretwo makĩgũoywo nĩ thirikari gũkorwo makĩenderia ndeto ĩno. Tũkũigua hihi kana nĩ gũkorwo akĩenderia maingĩ megiĩ CCTV footage kana ũthuthuria kũringana nake harĩa ũgĩkinyĩte, na tũkĩiguinyagia kana kũrĩ maabitha a thirikari makorwo makĩranĩra ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria harĩa ũkinyĩte, kana hihi kũrĩ ekwĩrwo magĩikĩtio ngono nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩa magigi. Na kuma gũkũ Mathako-inĩ ngĩcokia Mwaro studio, Ng'ang'a wa Njoroge ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo. Muciĩ wa Tuginotana. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mwanake ũrĩa ũracabithĩtie mbica cia ciana na atumia matiganĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene kũrĩa Kiambu nĩ arĩkĩtie kũrekererio kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu Charles Kang'ethe ikirio ngono kiumia gĩthiru ndũkũ-inĩ thutha wake kũgathĩka mbica icio mũtambo-inĩ wake wa Facebook. Na thutha wa kũrekio oigĩte muoroto wake ũrarĩ wa gũteithia atumia na ciana icio nĩguo mamũkĩre ũtungata wĩkũranĩire, na atongoria hamwe na mũingĩ nĩ morotete thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi nĩ kũhithĩrĩra ũma wa ikĩro cia thibitarĩ ĩyo nene ya kũrĩa taũni-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ Moses Ngigi no akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Kiumia kĩhĩtũku mbica cia ciana na atumia matiganĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu ciranyagagio nenda-inĩ nĩ mwanake ũkũrĩkanĩte ta Charles Kang'ethe ũrĩa ugĩte cirarĩ mbica cia kũmakania cikĩonania ũrĩa arwaru mataratangĩkĩrwo. By the way, andũ acio ndigũkũhenia ona mũngĩthi kumwĩonere, andũ acio maigĩtwo ta ngũrwe kana ta mbũri tondũ mahũrĩirwo kũndũ kũmwe. Eta mũciari ũndũ ũrĩa ndĩrathire ndĩrona ũramakia nĩ tondũ mũtumia wakwa agĩte mwana December, na mũtumia magĩanĩire nake mwana ndĩramũkorire o kũu, ndarĩ arekererio. Biro yake rĩu etagio ngiri 20 thaa ici ikinyĩte 300, na arĩ o kũu mwana nginya nĩ amerire magego arĩ o kũu. Mũndũ wothe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa mwana aimaga nĩoĩ ruo rwa mwana, na mũciari ũcio hĩndĩ ĩrĩa ahingĩrĩirio na mwana wake, ona haki ya mwana ũcio mũciari-rĩ nĩ kiukĩtwo. Thutha wa gũcabithia mbica ici,
Kang'ethe nĩ aikirio ngono na gũthitangĩrwo mahĩtia ma gũcabithia mbica ici atarĩ na rũtha. Ruda post video icio hĩndĩ ndĩrathire thibitarĩ kwĩyonera rĩ nĩ marani recognize hau noho maranyitĩire makinyita marakĩnjĩra marakoretwo makĩnjaria na marakiuga mekũkĩre megũthitangĩra te expose ciana which ni ingĩkĩra ciana icio ndĩrĩ na concept ya ciari na kĩruga atĩrĩ Kinyambe Njuke nyona arona atarĩ AI arũgeke Njuke thibitarĩ yoi Njuke nyone metagwo liaison officer rĩ andũ kinye matarĩ athomu atĩ no maratha mandagĩtarĩ ti ndagĩtarĩ wa Kiambu Hospital athagwo nĩ liaison officers. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu matongoretio nĩ John Mwaura na MCA Joakim Jama makiuga thibitarĩ cia Kiambu nĩ ndwaru. It is a shame, it's a big shame atĩ mũthenya ta ũmũthĩ nginya ngari gwatirĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire to devolve health kai tuteharirie ta bũrũri. We have a devolved function. Why we prepared as a country? It's so painful. Twenda gũcenjia maũndũ maya. Wamatangia atĩ werwo nĩ andũ a Kiambu gũtirathi wega ukambia kuma intimidate kumatũmĩra thigari cimanyite. That is very wrong. Reke ngwĩre wĩra nĩ wonekanaga na service to people ndũrani gũtinda ũkĩmĩ-advertise kana kũra PR nyingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrathi wega andũ nĩmona. Koguo niĩ no njũrie MC wenzangu matige gwĩtigĩra Wamatangi. Marute wĩra ũrĩa maheirwo nĩ wananchi mathũrwo. Ĩno nĩ session ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ kũrwara gwa thibitarĩ cia Kiambu nĩ atĩ atongoria a nduthi cia bodaboda kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya kũrigĩrĩria wĩkinaĩ ũrĩa ũtabanagio kũhĩtũkĩra nduthi icio. Mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia ũcio gĩcigo-inĩ gĩa Tarbo Richard Musonye oigĩte amemba ao marĩ na uniform cia mwanya iria ciramamũrania na ekinaĩ acio ona honge cia ũgitĩri no ciranĩire kũnyitanĩra na atwarithia acio nĩguo kũhukia wĩkinaĩ ũcio na gũcokia gĩtĩo kĩa atwarithia a nduthi cia bodaboda. Salome Mũrugi nake nĩwe ũrĩ na ici. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a bikibiki a Sacco ya Tarbo Richard Musonye marauga atĩ atwarithia a bikibiki arĩa makuagĩra stage-inĩ nĩ makoragwo na nguo iria ikoragwo oro mũndũ na namba yake iria marauga no iteithĩrĩrie gũtambũra mũtwarithia wa bikibiki wona ahingia wĩkinaĩ. Tumekuwa na complain majambazi wamejificha kwa bodaboda. Mimi nataka niseme upande wa sekta ya bodaboda tumeweka njia aswa kama Sacco ya Tarbo tumeweka namba 1 mpaka ule namba ya mwisho na hizo reflector zetu tumeweka logo kwa mkongo. Nataka niombe customers ambao mnatumia pikipiki hakikisha ile pikipiki ambayo unatumia imetoka stage kwenye mkongo. Ukiangalia kwa reflector hiyo pikipiki imeandikwa namba na namba ya Sacco yake. Sisi hatuchaweka majambazi, lakini venye mnajua kila sekta iko na changamoto zake. Kwa hivyo nao atwarithia angĩ a bikibiki makiuga atĩ nĩ metigagĩra kũruta wĩra ũtukũ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao, makiuga atĩ oro nao nĩ makuaga athii na magacoka makamagarũrũka na kũiya bikibiki ciao. Wizi ya pikipiki iko hata mimi sifanyingi kazi usiku kwa siwezi jua huyu ni nani. So unapata hata wengi hata ni mtu mwenye anahusika na pikipiki, unapata hata ni marafiki. Wewe sasa jua huyu ni nani, huyu ndiye nani. So sisi tunaomba tu serikali itusaidie. Ona kũhana oro ũguo honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno iciugĩte atĩ nĩ iranyitanĩra na atongoria a atwarithia a bikibiki nĩguo kũhũrana na wĩkinaĩ ũcio na gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno nĩ mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao matarĩ na guoya wowothe. Ni ukweli kwamba tuko na kesi kadhaa ambazo ingawa sio mingi kuhusu wizi ambao watu ya pikipiki wanatumia kupora wananchi, lakini tumefanya mikutano na watu ya pikipiki na tumeweka mikakati ambaye ya kutosha tuhakikishe kwamba hiyo uhalifu tumekomesha kabisa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro Bushi watu ginotana Tũhũndũke Kiambu kũrĩa andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gakoe kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo matigĩtwo matarĩ na wĩikaro thutha wa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wao gũthererio na ituĩka rĩa tĩri. Moigĩte mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩyo ĩracangĩire hathara ĩyo, rĩu makĩheo ũteithio wa gũthamĩrio kũndũ gũtarĩ na ũgwati ta ũrĩa Amos Wero wa Mwangi aratũmenyithia.
Family mwe mwena wa Gakowe Gatundu ya Rũgongo rĩu ĩraikara na hahu thutha wa ituĩka inene kũgũmĩra mũgũnda wao na kũhutia mwena ũmwe wa nyũmba ĩrĩa maikaraga. Rĩu makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa mũciĩ wao gũkorwo ũgĩthiĩ na ituĩka mbura ĩngĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Rufus gĩtagwo Iregi. Mũtino tũracemania naguo wa ituĩka rĩratuĩka kuma o harĩa mũciĩ twakĩte makinya manini kuma nyũmba-inĩ na rĩraharũka rĩothe na macani na mari. Tũratigwo tũhangĩte nyũmba ĩhangĩte hau. Rĩu tũrenda gũteithio tu tondũ ũrĩa tũngĩthamia nyũmba ĩyo tũthiĩ handũ safe. Mũgũnda witũ nĩ mwarari no rĩu harĩa twakĩire rĩ. Nĩ tũrona he handũ tũngĩthiĩ handũ safe tũcenjie nyũmba tũmĩakĩrwo hau. Matarĩirie atĩ makoretwo magĩikara na hau nene na kũraraga kwa arĩa mariganĩtie nao amu matiũĩ nĩrĩ mũtino wa ituĩka ũngĩkorwo ũkĩmahobanĩria. Hamari twandĩtagwo Nyambura wa Gĩtaũ, ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Nĩ tũigua tena thĩna mũingĩ mũno wa ngoro, tũikarĩte hau na ciana citũ, ũrĩa angĩtũteithĩrĩria tũhote gũthama guoko hau hanini tweherie nyũmba ĩyo hau ũgwati-inĩ tondũ tũtirĩ na thayũ ona tũtirĩ twahota gwĩka. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ atongoria na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũthamĩria nyũmba yao handũ hatarĩ na ũgwati amu matirĩ na hinya wa kĩmbeca. Tũtirĩ na ũteithio wa kĩmbeca kana kĩ. Tũraigua twĩ ũgwati-inĩ tondũ rĩu gwatũgũtata hanini mũno especially tũtukũ-rĩ no tũthamire kwa neighbor tũkome kuo. Rĩu niĩ mũtumia na ciana ciakwa rĩu nĩ tũraigua tũrĩ na thĩna na tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere na kuura-rĩ no tũrorio ũrĩa tũngĩteithio nĩ mũndũ wa wendi mwega nĩgetha tũhote gũthengia nyũmba ĩyo tũmĩakĩre handũ safe hanini. Tũtihota gũthiĩ ona ciana rĩu tũcitigire kwa mũndũ neighbor tũtingĩcitiga hau ona no tũrona harĩ ona ũgwati. Nĩ rita rĩa mbere ituĩka mĩaka yothe tũikarĩte hau tũtituigua hatuĩkĩte. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gakowe Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani kwerwo atia na weekend yaku ĩtariĩ atia na maũndũ maku mahana atia. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, akahotanĩra, akanjiguĩra tha na akandirikana na akahe kanya nĩgetha tũgomane, tũkorwo tũgĩkĩrikĩria hamwe, tũkorwo tũkĩigua ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũkorwo tũkĩũmanĩrĩria twĩ kiumia-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mweri wa 5 mwaka wa 2026 na ndikĩrĩ na kaũru na wĩ karibu ngĩhoka wĩ mwega. Weekend yaku ĩrarĩ njega, onani yakwa ĩrarĩ njega, na ndĩratinda kanitha kũrĩa PCA Karen kwa Reverend Simon Kamande na tũraginya na Reverend Festus Gitonga ona session ya Karen Central yothe na shiriko the. Mungu abariki sana, ona nĩ kanya na mweke wa gũtungata hamwe na inyuĩ na Ngai witũ arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Onawe ngĩhoka ũrakĩrĩ na mahinda mega na mathaa mega na maũndũ maku nĩ marathiĩ wega na nĩ gũikaire wega, na nĩ atĩ ona kũrĩa gũtaikaire wega ngwenda gũkwĩra kwĩ Ngai matu-inĩ, kwĩ Ngai mũnene matu-inĩ, kwĩ Ngai ũkaga na akarũmbũiya andũ ake, kwĩ Ngai ũkaga na akahotanĩra andũ ake, kwĩ Ngai ũgũka na nĩ egũtũtoranĩria, kwĩ Ngai wĩthagathagĩte mĩaraho ĩno na ũnjĩtĩkie atĩ nĩ ekũgomana na mabataro maku. Nĩ tondũ maandĩko nĩ moigaga hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai akoragwo hau, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, Ngai nĩ aikaraga na ithuĩ, Ngai nĩ atwaranaga na ithuĩ, Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ atĩ nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ egũtũnyamarũra na nĩ egũtũririkana. Rĩu rĩ, nĩ atĩ kwĩ maũndũ maiganona mũtũrĩre-inĩ ma bata mũno mangĩtũma we ũkwamĩte, we maũndũ maku marũgamĩte ki, we ũrarigwo nĩ atĩ ũgwĩka, we ũritũhĩirwo nĩ ũndũ, we maũndũ ũrathiĩ ũgathiũrũrũka ũguo, ona ũraria ũkoimĩrĩra kũ, na andũ aku makoimĩrĩra kũ, na bamĩrĩ yaku ĩkoimĩrĩra kũ. Kwĩ maũndũ maiganona marĩa ũbatiĩ gũkorwo namo, na nĩgetha ũtoranie na ũtobore, na nĩgetha ona ũkinyanĩrie ikĩro iria wendaga, ona ũrĩa we wĩhoyagĩra na ũkahoera ciana ciaku na ũkahoera andũ aku. Na ũndũ wa mbere nĩ ũndũ na gĩthũngũ twĩtaga faith, na nĩ atĩ nĩ gwĩtĩkia, ũhoro wa wĩtĩkio, gwĩtĩkia tu, ũgetĩkia atĩ ũndũ mũna mũna na mũna na mũna na mũna nĩ ũgwĩkĩka, ũgetĩkia Mwathani nĩ egũgwĩkĩra, ũgakorwo wĩ na ũndũ na ũkĩra Mwathani niĩ he ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ Mwathani ngwenda ũnjĩkĩre. Wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Wĩtĩkio ũngĩũrutithia wĩra no wĩke maũndũ manene. Wĩtĩkio wanateithia andũ aingĩ magĩe na maũndũ manene. Ona he rũgano rũheanagwo rwa kahĩĩ gwetanirwo mũcemanio wa kũhoera mbura, na andũ magĩũka na njĩra nene mũno, ahoi na ahunjia magĩũka na njĩra nene mũno, na kahĩĩ kau kamwe noko gokire na iburi, tondũ gokire getĩkĩtie ndakuua iburi rĩrĩ nĩ tondũ ũngĩinũka ĩkũringana yangwa na marurume, ĩkũringana mbura nene. Noguo gwathire, warĩ wĩtĩkio mũnene mũno makĩria. Ona mũthuri wĩho itũũra rĩa kwao kwarĩte gũkara, we akĩharĩria mũgũnda wake na akĩhanda irio ciake, andũ makamũnyenyaga na makamũnyũrũragia na makamũthekagĩrĩra, makamũria rĩu werĩ tondũ wahanda na riũa-rĩ ũrona mbura kũ? Tarora igũrũ wone no matu ma white, tarora igũrũ wone gũtirĩ mbura ĩroneka ĩkuhĩrĩirie, tarora kawahanire atĩa, kawagĩrĩte thukuru kĩ, wathiĩte gũthoma kĩ? Ndũĩ mũndũ ahandaga mbura ya mbere yambia kũringana rĩu ũkahanda nĩgetha ona mbura ĩgagĩkorera mĩmera ũkagetha. Mũthuri ũyũ ndarĩirie andũ acio, mũthuri ũyũ ũrĩa ekire yathire na mbere na kũruta wĩra wake na agĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria, etĩkĩtie nena mwĩhoko, nawe mbura ĩgĩcoka ĩgĩthandana. Hĩndĩ ĩyo andũ acio angĩ itũũra nĩrĩo mateng'eraga kũrĩma na kũharĩria mĩgũnda yao, na nĩ atĩ mateng'era. Rĩu mũthuri ũyũ mĩmera yake mbura yaringa thĩ ĩkĩambia gũkũra, ĩgĩkũra. Hĩndĩ ya kũgetha mũthuri ũyũ agethire kĩondo rita reke ngwĩre,
nĩ tondũ wa gũtũũra ta ũrĩa Ahibirania 11:6 yugaga. Na rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhotekeka kũmũkenia, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no nginya etĩkia atĩ nĩ atũire ho na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia na kũmenya Ngai eho na kũmenya Ngai arĩ kuo na kũmenya ũcio nĩwe ũheanaga na akahe andũ ake ngerenwa na agakinyanĩria irathimo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai ona kũrĩa ũrarora ũguo kona na mairia na kona marundurundu. Nĩ wega wĩtĩkie Ngai, nĩ wega wĩtĩkie Ngai. Ona no inage atĩ hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Wĩtĩkie Ngai brother na sister, ũtigane na thĩna. Gwĩtĩkia nĩ kĩndũ gĩa bata. Ona thengia mathĩna na gũtithia na kwaga, we kaba gwĩtĩkia Ngai tu nĩguo ndoka gũkwĩra. Kaba wĩtĩkie Ngai tu. We mwĩtĩkie nĩ kũrwara nĩ wĩra ũrethana nĩ ũrarigwo gwĩka atĩa, ĩtĩkia Ngai nĩ ũkũhona. Nĩ interview wĩtĩirwo wĩra, ĩtĩkia Ngai. Nĩ mũciĩ ũrorire kũhagana, ĩtĩkia Ngai nĩ ekũrũgamia rĩngĩ. Nĩ wĩra, ĩtĩkia Ngai nĩ ũkuona wĩra. Nĩ biacara, ĩtĩkia Ngai nĩ egũtũmĩra customer. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega akwehererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Haleluya. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ĩndĩ thua irimũ haha nĩ menyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra, ũhingũraga nĩ wendo. Ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra, ũhingũraga nĩ wendo. Ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Amukĩra ũgooci Baba Ngai mũnyendi, ũtĩciragia meciria ma thayũ, na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke. Maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo. Ndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria, atĩ mothe mekĩkaga nyone wega. Rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka, tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie. Rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka, tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra, ũhingũraga nĩ wendo. Ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Jesũ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Gũtirĩ ũndũ ndanahoya wanakũrema, no kwĩ hĩndĩ wanarega kũhingĩria. Kana ũkiuga eterera ihinda ti ikinyu, thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama. No nĩndacokia ngatho nĩ kũngũrĩria, hĩndĩ ya mogwati meha na nĩtie nawe. Ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa, tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia.
nyumba kinyamurira uhonokio wahonokio kihero mutheru mĩrango yothe ya mehio kĩhinga nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩ ũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩ ũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra agĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetere na mũrango wahingũrire nĩ kũrutithia na ndungata ya Ngai nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetere na mũrango nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo. Oh yes, ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango nĩ mana ti itherũ nĩ ndacokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango njetereire na mũrango wahingire nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Ngai ona kũmwerekereria maũndũ-inĩ mothe arĩ thaa inyanya yatigia ndagĩka 27 na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugino tanange twabuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani akandeithia akamenyerera akangitĩra akanjiguĩra tha ona ningĩ akahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ona rĩu gwata mahinda mana tũrathiĩ na mbere na kwĩra family ya mũtigaire mũtungatĩri Julius Ngari Ndumia ũrĩa mahinda ma igongona rĩake rĩrathiĩ na mbere kũrĩa mathako-inĩ Tetu Nyĩrĩ tukawera family mutumia ciana na rothe metainwo nao ona gĩtaiwa Pipeline Garage ũcio nĩ kazini yake poreni sana na no tũroria kĩhoto gĩake tũmenye nĩ atĩa gwathire na akoratwo kwĩne kwĩrwo rĩ manyitĩtwo tũkĩmamenye marĩtwa twĩrwo manyitanire nao twĩrwo mũbango ũcio twĩrwo nĩ athuthuria atĩ warĩ ho wa kũbanga ũhoro wa kũragwo gwake nĩ na marĩ involved nĩgetha moerwo ikinya nĩgetha njũragano ikinya mũthia ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ nĩ ndeto ya kĩeha andũ makĩũragwo ũkerwo thuthuria no ũrekwo tũkerwo no kũrathuthurio ũhoro ũgacoka ũgathira mũndũ arĩkia gũthikwo ũguo mũtungatĩri ũhoro wa mũtungatĩri Julius korwo ũrĩ wa mũthia ũhoro wa kũragwo gwake na famĩlĩ ya wathiari wa Mbũgua onake nĩ kũragwo aroragirwo nĩ wa kũrĩa gwitũ Ikino itũũra-inĩ ritũ poreni sana na tũgakĩmũthika mũthenya wa Thursday na mũkĩgĩa na thayũ famĩlĩ ya Kananja wa Gacagu pore sana nĩ gũtigwo nĩ mwana wanyu ũrĩa ũgwĩtwathanaga thikwo mũthenya wa rũcio kũrĩa gwitũ itũũra rĩa Njiro na ndona rĩa wakĩrũria gĩcokeria ngatho mamanyitĩrĩire mũthenya wa Friday ya mathiko ma mĩrĩ wa Kĩũrũ wa Gĩthendo wagicokia ngatho mũno na hurũke oro Esther Karanja nĩ ndakuona na Eunice Shiro Maina na Mĩrĩ Thuo nĩ ndamuona na Catherine Wahu ona Rachel Njenga nĩ ndĩramuona tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ Kĩhara wa Subukia Mashawa Ngoigwa kũrĩa Thĩka Kanjĩra tuko pamoja sana ona toguo ningĩ nĩ atĩ Buruma Tigari aranjĩra kũrĩa Nyĩrĩ town wa Komita Boni Mũthemwa Njogo Icaga Shiro Tetu ona Njamba Makutano asanti sana ona Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na no tũrathiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na kwĩrekereria Mwathani no gũthiĩ na mbere na gũtũra na aratwamũkĩra gũkũ Nairobi na matũra marĩa mothe marigicĩirie Ngai ũrĩa ũrathimanaga Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ ake ona twarithia boda twarithia ngari we aratwamũkĩra ona kũgera kwa live thĩinĩ wa Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Blessed and Favored on YouTube ona we ũratwamũkĩra we silent listener harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathimana arogwĩka maũndũ mega ũndũ ũngĩ wa kerĩ wenda gũtoria na gũtobora mũtũrĩre ona ũkinyanĩria iroto ciaku no mũhaka ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo discipline kĩndũ gĩtagwo discipline ya bata mũno ũhoro wa kũgĩa ona mĩtugo mĩega na mwĩkĩre wa maũndũ
utekurwo ni hinya no tekunoga no tegutigithiria watu akurumirira undu ukaurumirira wega muno makiria wirutire wina mitugo miega ugeka uria kwagiriire ihinda riria riagiriire ni undu wa gitumi kiria kiagiriire na hindi iyo ni ugutorania na hindi iyo maundu macio wendaga gwika ni megukinyanira okorwo ni wira waku ukahingura tha iria ciagiriire na ukahinga tha iria ciagiriire ugakorwo ho ihinda riria riagiriire ona wira waku andikwo na waku yandika na maundu maria mangi nginya utungata nginya guthie kanitha-ini nginya ng'endo-ini ciaku mibango yaku yothe ona horo wa witikio waku ugie na discipline witikio-ini wire mwathani aguteithie na kuhotithie ona torie no tofore muno makiria ona ningi ndukanagwagwe watu wa njira no ino toria tuhumbiraga maitho koragia njira no ugathie ukihambataga uguo muturire no taguo wendaga na nikio maroma Paulo maria mandikirwo Timotheo maria makeri ugithoma murango wa mbere muhari wa 7 uhoro wa mitugo miega na gukorwo na discipline na uigiririku na kwa guthie na mbere na gwika uria ureka na kugeria kwirutaniria guthondeka maundu wega. Paulo arera Timotheo na nie nawe amure Ngai ndaigana gutuhe roho wa gutuma tuiguage guoya no makiria no wa gutwikira hinya na wendani na ugi wa ngoro muru na mwaru wa ithe witu ugitura ni uhoro wa gwitikia Ngai uria uheanaga hinya ugie na hinya muno ona uhoro wa wendo ona ugikondu ukabika na wendo na wikite undu na wendo ni urikagiriria wega muno makiria ona ningiri uhoe Ngai akuhe ugi undu wothe ureka wira mwathani ndirabatara ugi wira mwathani ndeithia mwathani he ugi nigetha njuhige nigetha hote kuramata maundu wega nigetha hote kuferegenya maundu maya wega nigetha hote gwika maundu wega koguo mwathani Ngai arokuhe hinya undu-ini ucio ureka arokuhe wendo uwike na wendo undu wa gatatu ni ati arokuhe ugi nigetha utobore no torie no maundu-ini mari mothe wiyumie na ndugakue ngoro nigetha ukinyanirie iroto kana tiguo za James ne haha ari tha 8 atigia ndagika 21 tuturagio ni kwiyumia hamwe na tha cia Ngai. Kwenda kwariria o ucio muthinikanie o ucio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni aratakana ndwanyu tuturagio ni kwiyumia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumia ona ningi kwihe hinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya korwo Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata magathe koro gutheka makeranaga kagitheti kahi karia kabudi wa mbao tuturagio ni kwiyumia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumia ona ningi kwihe hinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya. Sabenya tondo iraga na Ngai amwaire uguo na kimutwa muonokia wa ciana cia Isiraeli eturu ndari muthomu Jesu akimwitoro uguo riu rekodi-ini ciothe ici ni njamba cia Ngai tuturagio ni kwiyumia o amwe na tha cia Ngai
ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya totoragio ni kweyomia ona ninge kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya nikuri ngai matu-ini muingia wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩa njerera ona we no agucerere no nĩ harabatarania wĩũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aira ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmio hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya twĩyũmie biũ na tũgĩe na hinya rĩ na ariĩ ithe witũ na twĩkĩrĩre maũndũ marĩa tũreka tũtegũkua ngoro na maũndũ no marĩagĩra thutha mamũrĩoni nĩ ndakuona ona Catherine Wahu ona Nancy Muge na Milka Shelton asante sana ona team president Favored asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra guothe bũrũri-inĩ Mũnja Mwangi Macembe nĩ ndakuona ũranjĩra uko mĩtamboni na wĩ mũrathime mũno tũgĩtwarana tũkĩyũmia tũkĩhe hinya ona Olivia Kevans nĩ ndamuona thengio mũno asante sana ona toguo ningĩ Shosho Aruhio nĩ ndakuona ũgeithanie kũrĩa Boston na tũraririkana kũmũhoera rĩu mũtigĩtwo nĩ your brother ũrĩa ũkahurũkio mũthenya wa gatatũ mweri 13 kũrĩa Kĩairia Gĩthũngũri etagwo George Kang'ethe Kĩmani wa Ruhio kana kũbana ahurũke ũhoro na arĩa angĩ othe maragerera moritũ matiganĩte Ngai witũ aromũririkana Ngai witũ aromũteithia Ngai witũ aromũrũmbũiya Ngai witũ aromũhotanĩra aromũkĩra na mũteithia mũtorie na mũtobore maũndũ marĩa mothe mũrĩgomanaga namo mũtũrĩni tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mekuo kwĩ maũndũ mekuo reke ngwĩre maũndũ mekuo na nĩ matindĩkaga andũ no nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai nĩ okaga Ngai nĩ arũmbũyagia andũ ake Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ake rĩu na hingo ciothe tene ona tene uga ameni rĩu ũhoro wanakinya hau ningĩ ũndũ wa gatatũ wenda gũtuĩka mũndũ kũrĩ wenda gũtuĩka mũtongoria kũrĩ wenda gũikarania wega na andũ wenda gũtũra wega na andũ wenda maũndũ mathiĩ wega angĩkorwo nĩ ũkwenda maũndũ magĩrĩre ona macangarare wega the third thing to have nĩ kĩndũ gĩtagwo humility ũhoro wa kwĩnyihia brother nyenyekea Mungu akuinue tuĩka mũndũ wa kwĩnyihia ti hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kĩndũ wĩa ũhoreraga ũguo ũkahoha anga nĩ kũma kũhoha ngati kũma ndũrĩ no rĩrĩa wagĩa kanyamũ kanini ndũheaga andũ thayũ gwaku mũciĩ kũrĩa mũikaraga arĩa mũtũraga nao ona nginya kengũhĩre ũhoro wa mwĩtĩo nĩ mũru mũno kwĩnyihia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria na nĩkĩo mũndũ eragwo wĩnyihie Ngai akwambararie nĩ tondũ Ngai nĩ athũire andũ arĩa meiguaga na andũ arĩa meteaga na wanamona magĩthira makĩharagana na ũhoro wao gathira no onire nginya Nebukadinezaru akĩyambararia no athomire tondũ akĩrĩ kuo wone nĩ gũthoma ũhoro wa Nebukadinezaru ũrĩa yambararirie akĩharaganio akĩrĩa wĩtima ngwĩre kwĩnyihia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria kwĩnyihia nĩ very important nĩ tondũ ũgĩthoma marũa ma Jakubu thĩinĩ wa Jakubu 4 mũhari naguo nĩ wa 6 ĩndĩ nĩ wega wakĩheanaga makĩria nĩkĩo maandĩko mekuga atĩrĩ Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩi no arĩa menyihĩtie rĩ nĩ aheaga wega wake wenda kũgĩa na wega wa Ngai wĩnyihie brother wĩnyihie mũno makĩria ona wĩ mũtongoria tungatĩra andũ wĩnyihĩtie tiga kũmaruma tiga kũmakũma tiga kũmetĩra ũkĩririkana kwĩna andũ angĩ mangĩtongoria wega na mangĩka maũndũ wega wĩnyihie wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩkĩo tungatagĩre andũ othe kĩo nĩ mwĩkwĩnyihia biũ
Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũ. Nĩ tondũ wa kwĩnyihia, brother na sister, wĩnyihie. It will cost you nothing. Gũtirĩ hathara ũgũthiĩ kwĩnyihia tu. Nĩ ndanyiha mũno, nĩ kũnyiha tu, na wanyiha maũndũ marĩa mothe wendaga nĩ ũkũmegwatĩra. Tondũ na arĩa metiaga na magetũgĩria na magethũnũra na makeyondotora na makehona, acio nĩ maharaganaga, acio nĩ matomaga. No Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩnyihie, twĩnyihie, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Uga amen. Ona ngũria mũndũ rĩ, etĩaga nakĩ ũyũ Peter Mũngai? Tiga kumĩrania ngoro na Ngai. Oh yes. Makenya
Mundu ateaga na kiari na rithe witu twinyihie na nigetha Ngai atwambararie. Thengio muno Peter Mugai nowe wainite tareke ngumburire wara wa ngoma na mitego iri ategeire mundu ya kumuthondekera indo thaka imuguciririe araihererie Ngai. Yani Wakaraja ni ndakuona, ona Samuel we ni ndakuona, na Ruso wa kumbuka ni ndakuona, ona Baba Jao thengio muno tugithie na mbere na kanitha uyu, ona Caroline Waithiege ni wa Kariuki na ugeithanie kuria Thika na matura maria marigiceirie. Thank you so much. Martina Nunda Maitai ni ndakuona na Mamurion tugithie na mbere na kwambararia na kugosha watho na kwira Mwathani ni manatithero ni agireire ni mwihokeku ni wa magegania. Ona Susan Maina asante sana, God bless you. Nendera kuona ona muororo wa kama wiga we kuona Helen ma Ignatius asante sana. Jetekeria guhoere miaraho no yo muthi Mwathani ni wega ni gutukinyia na gutuhe mweke na kiumia kingi tukorwo twiho. Riu ningi Mwathani Ngai ni tukuhena na tumbure mehia na mahitio maitu turekere no tuthambi na thakame ya gaturume, ona tugucokerie ngatho ni maundu maingi na manene otwikire na no watwariria tenigetha tutorie na tutofore na maundu maitu mathie wega na magirire tukwihoke. I mean tugwitikie Ngai ona ningi Mwathani gatagataini ka maundu macio mothe twikirire na tugie na discipline twikira tureka tutekugwa na ni atiriri ningi twenyihia ri ni ugutwambararia gituteithie rugendo-ini ruru kirumbuie yothe me mitambo-ini na maundu mao na mabataro mao kuri aria Mwathani meci ya weri tuhite na maundu makaritu na makarethi no monekanire no mahoroherie ona kuhuthe muno makiria Ngai ona ihiko Mwathani ona single maririkane Mwathani ari arwaru ndaria kiugo kia uhonio theinio wa ritwa ria Jesu aria mena kihana maithori Mwathani umomiririe. Mwathani Ngai mwega na mutugi mibango-ini itu na meciria-ini maitu mothe tukwera kwirekereria na kuriwe utumenyerere uturithio turangire utugitire ututongorie utuhotanire utunyamarure utuhe gwitikirika maundu maitu magire muturire wagire bururi wagire Mwathani Ngai ona maundu mothe ona horo uyu wa thakame guitika njuragano Mwathani rokinya muthia turangire no tugitire twaguthaitha tondu wakinya ramenja wa bururi uromaririkana Mwathani uniki ona horo Mwathani uri ugite kuo wa depression na tukwatirika meciria guthumbuka ni meciria we onanie Mwathani tondu horo ni hatiriria andu aingi akimakahiriria na angi Mwathani Ngai magabanga kwiruta mwana makeruta na angi makahonokio Mwathani cerera andu aku Mwathani twahoya thayu waku uria utangihanwo ni mundu wa thi we niwe tukwihoka na kimeke ni gutwana na ithuĩ na maundu maitu mothe we niwe tukwihokera miturire itu na mbara citu we mwihoko na mwigitio witu twerekereria na kuri we Ngai ona kimeke twane na ithuĩ Mwathani na tondu gatagata-ini ka maundu mothe macio ni maria twagutaka kwina mangi utanagweta urotuhingiria turwetikirika turoiguo turomenekanirwo niwe Mwathani no turumbuie no tunyamarure no twikira Mwathani Ngai no tuhotanire no tuiguire tha ihoya ria witikio ugika uguo Mwathani ona kia matahonokete na manokete maturie kino kona kaitha waku uririkane ngendo citu iririkane ona inoro rirathime ona ndungata yaku na nyumba yaku ndukatwituke twakuhoya twitikitie ni waigua ni gutuhingiria ni gutuonekanira riu o nginya tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ona mauru njoroge arwe haha ringithetie miaka mingi muno mithu nigetha njuke nguhe kirathimo turirikania tume andu ndunyu ya tuhu mutheri tutieguneka tutari na Mwathani. Gatuire meri ya mihango nie gicari geno cia guthira nie thiini wa meri iyo ni kwari ndunyu nene iria yendagirio ikeno na raha cia thi thiini wa meri iyo ni kwari ndunyu nene iria yendagirio ikeno na raha cia thi riu ni nyumite meri ya mihango garigithĩrio thamaki gatwĩka wakwo ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Na Mwathani arotuteithia muno tume meri-inĩ ya mihango na nigetha tuhote guikara wega na gutura wega nake atuonekanagire. Riu Ngai ucio mwega na mutugi niwe ndamuneana kuri we arumbuie maundu manyu mothe na kiumia giki na muturire-ini wanyu ona gomanage na mabataro manyu murekagire mehia manyu mwaumbura na mwahera na mwerira na mwamũrũmĩrĩra
reu nikiona muongerere witikio reu nikiona murwire na muteithagia kwenyihia naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha menye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru kigia na inyuĩ rĩu na gĩtũranie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mawĩra-inĩ mĩciĩ-inĩ na mũtũrĩre-inĩ wanyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe. Shalom, shalom, shalom. Na nigetha thaa 8 ciahanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na nĩ egũkorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na arĩkania namo imwe kwa imwe. Jomo wa Nyathire gũkũ, karibu sana. Hi ndungata, good morning. I'm fine, good afternoon. Ni morning yakwa to nĩ rĩrakĩingĩra. Tiga gwĩtetera nĩ afternoon. Okay, good afternoon. Yes, good afternoon. Na watie kwarĩrĩria. Yes. Kwĩ maũndũ outright and straight. Outright. Nĩ atĩ nĩ afternoon. Ni outright. Yes, it's afternoon. Okay, thank you. Ndũngiuga atĩ to nĩ ndĩraingĩra atĩ nĩ good morning. Ndeto ndĩgagĩtenderio mũno. Reke ndeto ĩkinye hau. Sorry nĩ gũgũthomera. Mũndũ ekũigua ndatinda akĩhũrĩrwo thĩ. Ndiuma no the. Thank you so much. Yes. Na tuhe kiugo kia mwihoko. Ngai arogathwo. Na ngaigua ngoro yakwa ihũrĩrĩirwo. Neguo. Na ikaihũrĩrĩrwo nĩ irathimo. Neguo. Na Ngai ũcio waku nĩwe ngũtũrĩra. Amina. Tondũ ndona nagwĩkĩire maũndũ mega. Amen. Na Ngai ũcio waku nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Amen. Ithuothe ceceni ĩno yothe. Amen. Tũmbĩrĩra Ng'ang'a wa Njoroge, Baba Winnie Woza. Yes. Tuthiĩte kwĩ Jeff Kuria. Neguo. Tuthiĩ ũguo kũrĩ anene aitũ othe, Benjamin wa Ngarĩ. Neguo. O ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira. Neguo. Father Bo ũguo na internal othe makĩrĩ gũkũ. Neguo. Ona George wa Gate onake nĩ ekĩrwo. Hallelujah. Ona Jerry wa harĩa nduka-inĩ onake no egũkĩra. Amina. Na othe nginya mafans a Arsenal. Neguo. Tukinyie hoka tuthi na mbere. No thi na mbere. Tũrathi na mbere na kũigua mĩario yaku. Thi na mbere ũkĩaragia. Nyona kuga amen. Amina. Ngai waku ndĩkĩmũtũrĩre oro rigi. Amen. Na gagĩkena mũno. Amen. Nĩ amu nĩ anjĩkĩte maũndũ manene na mega. Hallelujah. Na no ngũthiĩ na mbere kũmũthũrĩra. Amen. Na kũmumbũra na kumbũra wega wake. Amen. Tondũ gũkũ thĩ tũtigũtũra. Amina. No niĩ no ngũikaranga. Neguo. Tũngĩcũthĩrĩria mahinda marĩa Jakubu. Neguo. Arathire araharũrũka kĩrĩma-inĩ. Jakubu ũrĩkũ? Jacob ũngĩ wa hau haitũ. Asa ũcio wa kwana gũkũ nyitigana akĩharũrũka kĩrĩma. Cio tire na ũira wake. Ĩgatĩrĩ ndungata inoka. Ũreka tũihũrie twĩna Joy wa Macharia hadi tamati. Asante sana, good afternoon. Mũgĩtinde wega na ũrathimwo na Ngai arogwĩka maũndũ mega nĩ thaa 8. Yone Inoro FM twi haha niguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa ciana igĩrĩ nĩ ikuĩte thutha wa kĩrĩa kĩrekwo nĩ kũheo thumu nĩ nyina mũmaciari itũũra-inĩ rĩa Zambezi kũrĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũhoro makĩria ugĩte kana ka mwarĩ wa nyina na mũtumia ũcio onako koima mũciĩ-inĩ ũcio ĩndĩ kahonokio na gũtwarwo thibitarĩ. Kũrerĩkana ithe wa ciana icio oima wĩra hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu, borithi rĩu makĩambĩka ũthuthuria wa mũhĩrĩga wa thumu ũrĩa waheo ciana icio. Nĩ ũhoro mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ wodi-inĩ ya Karaũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa gũteithĩrĩria akũrũ arĩa mahatĩkĩtwo nĩ moritũ matiganĩte. Na mũthenya wa ira gĩkundi kĩu nĩ kĩracokanĩrĩria atumia akũrũ na kũmatuga na iheo ngũrani ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa amaitũ. Na atongoria a gĩkundi kĩu nĩ morĩtie andũ arĩa marĩ na ũhoti macoke matũũra-inĩ mao na kũrũmbũiya akũrũ. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ gĩkoretwo gĩgĩcokanĩrĩria na gũtuga andũ arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ ma wodi ya Karaũ
thiini wa gicigo kia ubunge kia Ol Kalou na kuona muthenya wa ira urari muthenya wa gukungwira atumia aciari gikundi giki kioete mweke ucio kungetia atumia akuru mucii kwa mucii na kumatuga na indo itiganite cia uteithio. He andu mariganagira muno thiini wa community itu, hena aya atumia o acucu aitu aria makoragwo me micii-ini acio na matimenyaga ni nako. Riu turona atiriri itungi matuga onao ri ito ma enjoy Mother's Day. Nitukoretwo twina aciari itu aya akuru, hasa nie tani ndina mukuru umwe na nima ena miaka 105 ni akorwo na ihinda iritu ni tondu mukuru ucio ndungithi kuraihu, no nginya ukorwo wi hakuhi ni undu wa mabataro make. Tucemanitie nao magitwikania ngongo makihungura matura matiganite mwena uyu makuite indo cia gutugana. Wangui wa Maina uria ni mwaria wa gikundi giki agitaririo ria marakinyaniria tabarire eno. Aria magunikite ni mataririe gikeno kiao guku magikiarite na kuri andu aria mari na uhoti kumanyitirira amu kuri na andu ingi mahutaririo ni muturire kumanagia na mathina matiganite. Gitumi kinene gia gukungwira atumia ya akuru ni riri, acio ni aciari aria maturerete mena generation kadhaa, koguo ri tungikimariganirwo niki twageirwo kumaririkanaga hindi tondu pia mena mabataro mao, na rimwe ukoraga bado ni murigo he mundu uria umuroraga. Mutumia ucio ni arabatara ringi kuria, no nginya umurore na ndarakiruta wira, ringi andu akiona matiri hakuhi kana ki. Riu nikio twendete gukungwira atumia aya akuru. Juge ni tukoragwo twina ihinda iritu tondu mahinda maria ukwaga ni ukoragwo ukigiika meciria ona ngoro karigwo uri ogwika. Riu matirikana aciari, riu makuririkana aciari ri, aciari muno magakorwo mena mathina maingĩ, na nikio na aciari ihinda riri maraikara makendagia migunda. Ciana ri niciurire mataũni, ona to Nairobi ona Nyahururu ona Karau, wakorwo mwana ni urire ki ni urire taũni, ndegoka kurora muciari ni muciari ri acokaga na thutha kunyita kanyamũ karia nako akiendie niguo akene gia kuria ona gukinyitanaga at least muciari ni agioka kuro tondu na ithuĩ ri ona ithuĩ turi aciari ithuĩ tuna ithuĩ tukiage kurora aciari aria twina gwakuru. Ngiriboti Inooro FM kuma Karau kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Tuthie Kirinyaga kuria muingi kuria mwena wa gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga ni yuritie mwene kandarathi uria urakandaracia Kiringa kuhika kurikia mwaka wayo na ihenya, moigite marariginyoka kilomita nyingi niguo guthie Kirugoya kumeria magetha mao ma migunda-ini undu umwe na iria mathaini ma rucini. Ni ndaraca itanyitwo kuhuthiria mithiire wona yarika, ona gutwika aikari ni mang'urikitio ni mwene kandarathi makiuga ni arekururia muno. Mureithi Johnson ni aratariria ndetirakoragwa njega woguo tondu itiana twikana ya ikarwa na mie itiana ekirwa na mbere ra korwa njeke muno ngarigithira ingi bitukana nayo ugakoneta kawa na tukutuku na muno buthagira bikibiki na ngari era makoragwo makivuthira ndaraca ya Kiringa, ringi makiuma mwena wa Kimunye na mwena wa Kambare magithie mwena wa Kirugoya, na angi makiuma mwena wa Kirugoya magioka mwena wa Kambare, makiuga ni mekwenda ndaraca ino ikorwo igithira na ivenya uria gwakorwo gukivoteka, makiuga kwa ivinda ni mararia thina munene. Ni itumi no ndo wa barabara ino ndaraca gwikirwa na drain nene muno tondu kuma yambiririe gwakwa ina matuko maingi muno, so contractor aria maraka ni marakona mo me slow muno nginya gatuma andu iria andu akawa matangike muno no ndo wa gutwara kawa irenderio. Alafu mwena wigie nginya ciana cia thukuru ni iraria ruo muno no ndo wa guikara ikiringagira kamugogo ikigwaga nduthi cianagwa ngari cianagwa. Te mwene kandarathi wa ngirikia ndaraca ino ya Kiringa no matige gukorwo makiria mathina aria marakorwo magithii na mbere na kuria thutha wa gukorwo nikuo marakorwo magithiururuka na ringi magitwara kavua kao o karia gakuviriirie bakuvi na ndaraca ino muno ingikorwo no irikie kuthira na no twiboe nayo ikithire na ivenya nigetha ciana yo ni cione gwa kuthia. Maraumaga ithare na Kirugoya mokite yo mabote ku make the wakaisha njira mbuthu ya gwika atia ya kuthie turite ruo ruingi muno no ndo amisa tuthiaga thiino wa Kirugoya tugithie Kirugoya ni turabuthira njira nene muno kuthie ya Kutus mwikari wa Kambare na ndaraca ino tubukite muno mituko mingi no riu ni turona ni njega tondu ni ndakwa na ngari kakona turathiuka njira ndaya muno ta kuma ku Kirugoya uikuru kathio kia Misiri ukareba 150 ugacoka ukaya Kimunye na turathumbuka muno ndo akawa tondu njira ino tubuthagira muno na kawa na turi arimi makawa amarigu no riu ndagikeno akona ta tugikuira kawa akona ta tukutuku kigwa ngoni amwe thiringi gana ugakorwo na ngoni ate komino na ngiri ni athira eni kuri ugu ni mugite ndaraca ino ni gukorwo teithio munene
kuona igukorwo inyitanithitie gicigo kia umbunge gia Gicugo bamwe na gicigo kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati nigetha riu ona murimi akuaviririe njira iyo nigetha abote gwika uria nigetha abote gwika kuona kanyamu mubuko tondu riu ngarama riu ingikorwo wi mwena wa murimi gutingorwo gukwega. Riboti Inoro FM kuma thiini wa ndarasa ino ya Kiringa gicigo-ini kia umbunge gia Gicugo kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri na